bugererio nando hietario no ikeno getare kyono kumareria de ombiro nimbo ikoira gatabura ikeidwa nene mesiode Jesu akira kadira Onyosio wake ama Kimone yule watu mire Iye dime kanebe Kimone yule watu mire Nyara reike no siade Otire kwa manago otiko Oda koha nata oyo Yesu akira kadida Eno yo de eroreire Araika makahu asoro Makemutunga mohiki Para fana siada havu Sikai hora kenua deru Que gozo giko irata pura Que no nene mesiode Aderu merongo meige Ma que gosha poda maki Kimone yule watu mire Iye dime kane Kimone yule watu mire Nyara reike no siade Otire kono nago otiko Oda koha nata oyo Yesu akira kanina Eno yo de eroreire Matomoda ne makaigwa Soro wahu olera ine Maitomoda ne makona Gehubo uojero Gata kara jagarare Taperori arioa Uge moyo kameta meta Tajata iriane Kimone yule watu mire Iye dime kane Kimone yule watu mire Nyara reike no siade Otire kono nago otiko Oda koha nata oyo Yesu akira Eno yo de eroreire Aria ode made kereire Gatwe itwa kwenda Jesu Makagiana itwanda inene Mona gwa kinyanera Oria nafi maradire Yororia mwisho wade Oria deru makareho Na megwatere igoro Kimone yule
kanethe mutigaire Evangelist Anastasia Wakaraja rwetagwo kimone Jesu thai nyamuthikereria ikehanda wega na ndagika 25 mucio tukinotana Inoro FM githaa gya thirikari kiambiriria Hawaii. Good morning we mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha itinagwo ni ithayo ici na iko twasimatha tucione twaciona irumie moko nake Ngai atuteithie gucira mata haria hothe ore. Karibu sana mathaa matatu mathirika ani mathaa mako matha guthukuma gutukura wira ikihanda thaa mugwanja indo ikoro irumetie moko. Team ya Facebook atwe live Inoro FM, YouTube twe live Inoro FM, X ne Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989 kuna kwa muthikereria ni mwena wa SMS ogathie mwena ocio otware ntogo kuona reke tumenya we Thursday akwe hana atia umwe to throwback Thursday kana TBT ari Thursday ya tariki 30 mweri wa kana mwakane wa 2026 omothe muthikereria neria muthenya wa mwisho wa mweri uyu wa kana omothe kuri andu aingi neta Friday tondu rucio ni holiday ira itagwo Labor Day. Karibu sana rekuma thaa ici era murata waku era murata wake atigithaa gya thirika ni kiambiriria muthoko mitanie muthoko mitaka mode muthoko mitambo we hawa digital muthoko mitamo muthikereria urokire gwetoma we wiraine waku ona kana we ari hinde werekeire kuo ona kana we uraire kuo ni ndwe mucie rege we murageri kana wira waku ni wotu kokoragwo kuria coin ikeindwa nene mesiode deswakira kadira onyosio wake ama Ribu sana reke tutwane wega muthenya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu ya kwira Ngai ni thengio tuka wakira rucine wakora wina hinya wa maguru hinya wa kumagara ira Ngai ni thengio tukoragwo ari tu wa kawaida tuga ati guthinga ona ti kwagira makiria aca tiate ni mwega muno ende netha no tukiwa Jehova na iria aturukagiria orocine niko tumiraga ni wega tugacoka tukamunya we wa mothe utwagirire ke favor ya Ngai tidani na ithuku turokire we uraroka we rokete reke tukainuke moko matheri reke gwaku kunuge gitongoro na thini wa githaa gya thirika tigiraga na wetekia tukamenya tento gotonga manyebo manento gwaka makari manento gotwarithia mecii miega tugietogwo tu aria mathena athuri manengerwo aria mathena atumia manengerwo na aria mekwenda ciana manengerwo cie mahatha. Good morning. Okay nini ni de hau hathuri mekatia yo nengerwo ngara kwa ngubataraga ngakwita ni kwenda muthuri ni ndakimenya ni urenda nikiona okay no enda ndakita turajiria ni urenda utuika wife material ini ogie mundu waku wa US yenere watuika wagia na mundu waku wa US ri uri hotaga uri ukiuka guku ni uri menyaga ngiuma haha ni mucie direct tondu thaa ici njikaga atia munene na menya riu nduriumaga okay ni rithiaga mucie no ta riu ri mucoe thikuru ri uriga orainuka ukore irandaire gwaku nduraire gwakwa no riu ndirauga atiriri Ngai angikuhe muthuri tondu ni tuhoyaga nginya nawe no tige kuhenia muthikiria ati ndurenda no Ngai arakwitania ta ndiro njira nguririkane mahoya-ini wege muthuri arakwitania ta muthuri hini uciege ni kwaga njagaga we ukijiraga ni urenda muthuri uciege ni kwaga njagite riu ti uria mwaganirirwo nake athuri ni aingi so ukira we onaga tari kwaga njagite uria mwaganirirwo uria mwaganirirwo nie ngira onaga tari kwaga njagite ni kwaga ukira ti ngira ni uria kuri tondu kuhana atia nduri ni kwaga ni kitari atiri no we ni muthuri njagite Ngai akohe na twana mahatha oguo turahoera muthikiriria ri matuini tonyo gathie ri mugathia muthuri na mutumia mundu agathia geika hena kihiko kiendagwo matuini asa kuu tukahikio ni Kristo so to nginya mundu akorwo hikite niguo athie matuini akore gugathio that is
twambe tuikare guku thi niko gwa bata twambe tuikare guku gwakinya matu-inĩ tukamenyana na kũu so we tondũ nĩũhikanĩtie rĩ kĩhiko gĩkĩragũtwarithia atĩa nĩ kĩega ũgeciria nĩkĩ ndenda gũkũrehe nĩgetha wingĩre so ũgeciria nĩkĩ itarĩ nakĩo kĩhiko-inĩ wĩ nakĩo we nĩ njũĩ nĩwona ona kũngĩra kĩrĩa ingĩenda rĩ mũndũ ũmwe nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikeindwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩĩra kanitha Onyocio wake ama Kimone yule watũmire Mũthikĩrĩria ndiĩ kana nĩũkwenda tũine rũrũ twĩ nawe nĩguo tũgũcokerie thutha nĩ ũndũ wa arĩa me thoko-inĩ arĩa marendia meroni arĩa me mũkawa-inĩ ũrĩa wĩ handũ gatuka-inĩ gake bucarĩ-inĩ yake akĩendia nyama ũcio wĩ harĩa mũjengo-inĩ nĩ ũndũ ũcio ũrakua na nduthi ũcio matatũ ndereba kana makanga ona kaneka magĩra ũcio rĩngĩ nĩ hĩndĩ arahoya wĩra we wĩ Inoro tũkũina rũ nawe good morning nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikeindwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩĩra kanitha Onyocio wake ama Kimone yule watũmire niĩ ndĩmĩkane Kimone yule watũmire nyarare ikeno ciale gũtirĩ kuona na gũtiko ũthakohana ta ũyũ Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra kenua theru kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki Kimone yule watũmire niĩ ndĩmĩkane Kimone yule watũmire nyarare ikeno ciale gũtirĩ kuona na gũtiko ũthakohana ta ũyũ Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire ena nduthi itiganĩte ndĩramenyithio thaa ici nĩ hĩndĩ mongereire volume Igua nĩ makaigua coro wau ũrĩera-inĩ maitho mothe nĩ makona kĩhumbwo nguo Magathakara. gathakara jangarara ta mĩrũri ya riũa uge muoyo kameta meta ta njata iria nene Kimone yule watũmire niĩ ndĩmĩkane Kafugua gũithia fani yo kidogo uyuhire kidogo akarere nĩ gwakana
Muthikiriria karibu. Akatuthukume. Mera wetagwo. Itago wa Keresh kana wa Karindi. Kiki gitare makoro. Na no niguo. Nama. No niguo. Koro ndo no makomenye ri. Eno we ngoro yakwa igana tani gutungua. Kengo gathiriria. Tiga kuigana. Tagerera oganwo. Nikukaga bu Kare makoragwo mari atungure. Karinde na. Ngoro cia ciganaine nao. Ndiko ndirakwira. Deu moge koja no ngemuruma. Na gikoro gia gukua nginya irumi. No na ndore makoragwo mari atungure. Ni ndimenyaga niki twaheirwo ni Ngai. No tukoragwo na ngoro nene. Pio. And I can assure you na ndakwe challenge muthikiriria aikorwo wigana ta wa Karindi kana ukamukira hanini ta thiurore ngoro yaku arata acio aku wale tupumpum wanakuanga na heart fiti kubwa me ngoro njega ona wahitirio wendu na atari undu ona warumwo ndu na atari undu na ni hota kwa accommodate andu aingi maundu fio wega wega pio andu are ona wa murakaria they heal very fast matikuanagia maundu matire nginya muku atekuhirania na uko nduma-ini wegane na satini ndiregana there is a fact andu aria atungutanie mundu akauga ni body shaming tani ni mari ngoro nene wega Shoko semania na Joy wa maceria tuika ni ngoro hinye niko hinyo tondu nigukindira handu hamwe Ngai Shoko semania na Kamode ndauga atumia turari horo atumia you know about women the personalities na madakwira tueria na mana mamuthikiriria rucio ukahe resource kana uthie thaa ici thine wa SMS yaku njira nie ngoro njuru pio kwanza hana sura yaku koira nie ndari andu are tocamanagia ko wega wakwa nie no mandutire wira tocamanagia wewe mwega wewe buthia na ngari uinukaga na ngari nie jamanagia na o muthenya this is not about cars ke mauge atiriri asa ti niguo ndauga atiriri ndauga interaction ndune thiaga nawe bara na wageithio ndugeithikaga nie no gatuka mere mandike hau no kara nie eni nie wa Karindi nie nginya nie ngwiraga Kamode geithika mundu ukenete nie geithikaga nginya na guoko tukaria story na andu Nairobi tao ni kou theinie nie tungithie nawe to matatu-ini wa Karindi tukaga tukiria story na bata wa wajira atiriri ndikegane we nawe ri no ni urauga ru urajira uria tu interactaga nie by the way nie no korne handu ha guturia ndithiaga high end ndakunengera haha thi ndinda haria shooters na jeshi yakwa ndakunengera analysis cia ma cia njira ringi wega andu aria tungu me ngoro theru makoragwo ni matherete ngoro ni wazuri tu very jovial na matire nginya muku no hinga nao ayage a Joy wa macaria na ungi Joyce wa mama tiranira Wanjiru wa waya ndungikira Wanjiru wa waya hau ni gatugui ni kegegai ke haria gatagati ni kahere kakachaga ge gatagati so ge sawa no tu Joy tu Wanjiru wa waya tu Joyce wa mama Wanjiru wa waya Joyce wa mama kwacha Ngai iko na tamangirwa marwaga na kanuai thie mwana uyu ungi oya Kamode oya Samido oya Toni yangi mwa oya Kanaite kwanza kau kwanja no nirerageka na ndakwira hau hanyu njathio karagania wega muthikiriria gathene kanoru kau ni kega kau ge sawa kanurete thutho eni mwana kamweshi ge sawa riu umenye ucio ngoro yake thondekagwo ni tondu ni muheshi akaruta wira muthaka oya no ngirenda kuoya muceke muthikiriria ngimenya jeyeni gakuri ona reke marugamiro ni Joy wa macaria reke marugamire inyuo muhana Joy wa macaria riu inyuothe tondu ni murumani ni muroi ni mwendi ngoi ndoi kuohera gikunenehia maundu Joy no amenya nitucamanagia uguo na tutihitanirie twacamania handu ha tugeithania Kanjuri kana ndi muhure wega no by the way mutai na ene thiako ni no kuhure no hure kana wakora akiria akuria ni kuruma kamwira ca
Ngwendaga uge ngwendaga uge na kana ngeithio gwa akora ni ndirenda kugeithio na ira ni murageithani airaga ngoro ai ni muiri ngoro ekenyiria kinjo airaga ngoro akogia kenyiria joy yako niko saka yeni ngoro yake igana take ona ngoro itaina kaguta na kanini ngoro itaina kaguta itaina kahoiti Ready miti theri ngoro ndingiruga yo nyene ngoro itaina kaguku ngoro itaina kaguku riu menya ndo ya tu ngoro cia ikoro cia tuguku nyere ni nywe mwirugaga na nikio mwiriaga ni nywe mwiriaga mukua wega wanyu eni ngoro yaruga na mayo yes uya Joy no nginya mbe samukie na ekoma Joy koma ai woke hiuririe guku gukoro woke hiuririe guku Joy ngoro njega ni yako kiragetigiro nawe ngoro njega andu aya nginya makona nginya guoya makinya mega ona ndatwaro kanitha ndoimaga gathie kwihia goca magai gwicama omothe oyo ngejoria ona tare kwirirwo muoyo ni kaba kwa Ngai kuonio makinya mega ona ndatwaro kanitha ndoimaga gathie kwihia goca magai gwicama omothe oyo ngejoria ona tare kwirirwo muoyo ni kaba kwa Ngai ngererwo ni aciariega kionio makinya mega ona ndatwaro kanitha ndoimaga gathie kwihia goca magai gwicama omothe oyo ngejoria ona tare kwirirwo muoyo ni kaba kwa Ngai thawa igwirirwo ndirikana nguo cia iraka iria ciarĩ mbembetheri kwanimba kwanunga nyama mũigaga tene itonga kũgĩa nyingĩ nĩ wega kwĩhumba goro no wega no ndũkanariganĩrwo nĩ thawa igwirirwo ririkana nguo cia iraka iria ciarĩ mbembetheri kwanimba kwanunga nyama mũigaga tene itonga warĩ mwega
etagwo Wanyaike James Utania maingi nari nonde mwega yamenyaga tene ngai ugaruraga mundu Saoro ti mugarure Faoro ne mugarure ngai mugaruri wa ngoro garura ngoro ciandu metugutania maingi nari nonde mwega yamenyaga tene ngai ugaruraga mundu Saoro ti mugarure Faoro ne mugarure ngai mugaruri wa ngoro garura ngoro ciandu Santa sana Thaa ithano muthikiriria tigetie ndagika 14 mucio tuginotana Ino FM. Good morning. Githaa giki tuga ni githaa gia kumatha ni githaa gia gwituma ni undu wa mundu roria iratu mundu ina mari ni hinde we buroti ni kio mare kwa mare wale wakarae wale wa viatu warete mare kwa mare yenge we somerea ni hinde rasiri iratu kana ira cia gucomerea we kuria buroti ogitwekania okiga comerea maburi yako manyitanagiria na maburi vega mathondekaga irae macinagirira irae na gamfuti na ni manyitanagiria na guthondeka maburi riu giki ni githaa kiao maigue me mucie pio ikehanda mugwanja aikoni ucinagira we comerea ukoro wonete irae ithatu itikigana niki tondu niki mugwanja kimwe ni 30 singinaite we meteria irae kare ngiuga ira to tha mugwanja we ciarigite matatu gwe wikinya mugwanja ni 30 kirai ya kunora tuhiu tuhiu ni twega tuhiu no korwo noretwo kamwe ni 10 numenya mari okuo giki ni githaa kiao mundu araraga ungimenya ngimenya kunora tuhiu mwana raga tuhiu mundu araraga ndona experience ona ngecoka baba ngecoka hau uguo ikarite hau kona areko na ni acungire gitini akuthage mami mataguru mundu ni anoraga biu nginyete urotaga nako urotaga na kanyamu kau njuikarago urotaga uguo ugicocera nake ni kare addiction mundu nginya no mena indo mena indo wega giki ni githaa kiao giki ni githaa kia muthukumi wothe fundi nake akirugerwo muthanga haria ahingurire inoro agithondeka nake mundu wa moko twekira kathimu haha helmet-ini ugithi uguo athikiriria inoro ugithima muthanga ni itharia nyu muthukumi wothe very good very nice na muthenya wa Thursday muthikiriria turakurehera tabarira itagwo wira ni wira niguo ndukanarigwo wira ucio utaga uhana atia afata ni gitunguru kinunge turautie ciringi ngarange yes so long as it is legit urokwamura kioro tera muthikiriria uyu wi mutambo-ini githaa-ini giki kingi twina mortician twina mortician wira wake akoragwo mocarĩ-ini ni kuiga mĩrĩ wega githaa-ini giki kingi kuma thaa 5 niguo wetikia wira ni wira ukona muikitagwo Rahabu ate akuona uguo onaga potential client hata mania nawe uguo ariga riu eri na ngakuona thiini na nja umenye ndandu moteciani ona wete moteciani unene waku nyihu waku akaonaga o akariga riu uyu ri niguo gwareto torago wanyia kamonde abuthe na nie ni nyenda ngatoro moteciani wakwa akwa muthuri ndwarira mutumia gaconokia atia ara muthuri akwa understand muthuri ni akani understand to ringiri ni tuhana ni ndawa moteciani wakwa ndika ndungithiko njambithia ku kuri atumia athi atwara mutumia au akugarurage au agikuthambia ni imagine ugaruragwo ni mutumia no menya nginya ni yakugutha muhiki njigage heho-ini
twena matician na thuri na macaririo matician wao agithaini giki kimuthike to kore mastore guko no nginya matwire maragia atia na ndo acio maragia wega ana no kwerire ikare hau no gutigire haria no akore haria tumia ai mundu aria tore wakariuka ndawe ororiukirwo ngahurukite wega ni wakaga taurukite maumukanagira kuu gutwika mundu umukana tondu ngikarania na aria mari muoyo. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu rĩ tuga mũndũ ndarĩ mwega ndiarĩ mwega ndwarĩ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire agĩthondeka ngĩagĩra. Rĩu rĩ kĩũtha gĩtheka tigana mortician tũgũka cia mortician tekire atĩrĩrĩ ndiakwĩra atĩrĩ twathiaga video kuona video na yarĩ against muciĩ mĩciĩ yothe gũtirĩ mũndũ wakora ahetwo rũtha rwa gũthiĩ kuona video. So nĩ kũra na kwĩhitha nĩ kũra na kwĩhitha. Rĩu baba nĩ athiĩte akamenya nĩ thiaga rĩu nĩ athiaga okaga kandora gwakwa awainũka kũndũ kwa mbere okaga kiumbĩko na ndĩ mũgimaru ndĩ mũru biũ no angiragia hĩndĩ ĩmwe ngiuma video rĩ baba nĩ arĩ ahũrwo nĩ mĩkora nĩ ndakwĩrĩte akĩgũthwa Burangata ndiakwĩrĩte nĩ ahũrĩtwo nĩ mĩkora agĩtunywo mbia cia mboga ndagũthwo nĩ mũndũ wagũthwa Burangata nĩ ataya karĩko rĩu atete karĩko etagia mbia cia mboga asike agũthonetio ũtonga mũingĩ mũno nĩ njĩra nyingĩrie nduthi na tũtirĩ na nĩ ingĩririe nduthi na tũtirĩ njĩra maũndũ ta mau taito ĩkũ na tũtirĩ mũgũnda agũthĩtwo Burangata ũngĩgũthwo Burangata wega rĩ nawe ũngĩambia kũgweta station ingĩ gũkũ magai ũngĩgũthwo na mũndũ nĩ ataya balance tũtuĩke kakayo kao wega ũrogũthwo na wega. Rĩu rĩ baba agĩkĩhona nĩ ahũrĩtwo nĩ mĩkora na nĩ yahona nĩ egũtwĩra harĩa gũthĩirwo. Rĩu rĩ niĩ nyumĩte movie rĩ video twĩna kandenge ĩmwe rĩ nĩ thaa 4 cia ũtukũ Ngai tũgĩikũrũka tũkĩona baba mbere itũ na tũkĩmenya haha baba akinya mbere bara ĩrĩa ngũhũrwo tondũ ahũra bara njũru na ahũra ngundi mateke ndahũra na rũthanju akũraga ta mũthuri njĩra tuonane ta arũme twehingagĩra nyũmba nake na kandeo kĩhe idea tũthi tũre baba nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa ararĩ naguo ndangĩrũgama kanda atĩrĩrĩ nĩ mzawe haha mbere itũ ĩni akinya mbere itũ no menye rĩu no kinya twathia tũrarĩ na kĩhĩ kĩu rĩu rĩ ngira kandeo tondũ ndirĩ na ũma atĩ baba ndangĩũra no niĩ njũĩ nĩ mũndũ rũme ndangĩũra no kĩmũthitũrire arĩwe kĩhitha kĩhiga gĩketha athire taka baba athire taka athire taka akiugagĩrĩria akiugaga atĩa baba athire taka na ithuĩ tũgĩũka tũmũtengeretie ndũrũgame gĩũkae tũkĩte gwitũ tũkĩingĩra gwitũ tũgĩkoma rĩu rĩ tũkĩe tũingĩrĩte tũmabokire agĩthiĩ thutha wa nyũmba kũhũmũka agĩtaha neighbor wagĩcenje mwe thutha wake mũkĩmwĩra ndũrũgame akandeo nĩ amũikagĩria mahiga ndũrũgame kũ ndĩamũgũthaga njũmabokire tũkĩte vua na niĩ ngĩkorwo ndaingĩra vua tũkĩingĩra nyũmba ngiuma nja ngĩkora baba thutha wa nyũmba akĩhũmũka nĩ rĩu ũngĩingĩra nyũmba ũkĩhũmaga wĩ mũthuri no nginya relax mũthenya ũngĩraga era mami mĩkora nĩ ramũtengeretie aramĩnyita aramĩhũra tĩmĩkate mĩkora arahũrire ĩrĩ athiaga taka
Kane ngari. Athia taka. Ni kane ngari. Athia gata ngari. Athia au. Na ari munene. Na athire. Age agikondi atucindirie. Akiugaga. Wagecenje. Jemu ni mwanake wa Gicenje. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Nda utengerio. Tiate twariega. Ngai bato igwire itha. Mukiagera. Tonda na muthenya ungi Ngai upe ona wiguo yoguo. One rwari me mugunda na aria me garaji na aria me thoko. Tigane Ngai wa baba uragukanirie urabangite kunyinukia itari mucara ciare ciugo cia Jakubu akirarambani nyongera njekire oru Ngai arakugiria matikoragwo mariega ni Ngai umagiragia manageria gututeng'ura Ngai akamakoma manageria manenda gutuinokia utheri tutari mucara manatuvangira muthiro akamoha maguru amucenjagiria mucara wake ndi ciothe arutia mahiainĩ agakinyia nginya tumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatuvangira muthiro akamoha maguru nĩguo tũinũkio manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatuvangira muthiro akamoha maguru otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho uguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatuvangira muthiro akamoha maguru nareka mahotane mubango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga yatũ
yone konjarera metha oro mbere yao matikoragwo mariega ningayo magiragia manageria. Asante sana Samirongo wao nenda toinokio theri tutare musara mana tuvangira muthiro rodi kwendaga kurenga no thaa ithano nirikitie kwihanda na nirwathira tutiguthaka ringi umuthi nwanga rucio mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona kairĩte Inoro noyo ĩra na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Bunge ya Senate nĩ tabarĩire ndereti ya watho ĩkĩrongoreria kũhotomagia magavana arĩa matiriha itĩna rĩa wathani wa mĩaka 10 kwĩtaĩtanĩra iturwa cia wathani kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Ni ndereti ĩtemanĩtio nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Mũrango akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩheanaga mweke kũrĩ bunge ya Senate ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia ũtuĩria gũtabanagia ũthũrimi wa ũruti wa wĩra wa thirikari cia matũra thutha wa gavana gũtiriha matĩna merĩ. Na ũmũthĩ bunge ya Senate nĩ tanyĩtwo gũthikĩrĩria moni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũrarũmanĩrĩra na ici. Kũrĩ na ũhotekeku wa magavana arĩa maratiriha itĩna rĩa ũtungata wa mĩaka 10 wabici-inĩ ĩyo gũkorwo makĩhotomio kũrũgama gĩturwa gĩa seneta orona kana kĩa MCA kwa ihinda rĩa mĩaka 5 thutha wa gũtiriha itĩna rĩa ũgavana. Ũũ nĩ kũngĩkinyanĩra ndereti ya watho na ĩrĩa ĩtemanĩtio bunge-inĩ ya Senate nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkio nĩ bunge ĩyo. Bunge ya Senate ĩraroka gũtabania cikaro cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC rĩrĩ Akenya mathingatĩtwo gũtũma mawoni mao marĩa mandĩke kũrĩ bunge ĩyo mbere ya tarĩki 8 mweri ũkĩte wa gatano. Ukimaliza ugavana yako na ya pili unafaa uondoke mara moja na uende nyumbani. Tunakupea kiti ya raundi ya pili, hatunatoka hapo unafaa kuenda kupea kiti ya MP ama senator. Na hamwe na magavana arĩa maratiriha itĩna rĩa wathani wa mĩaka 10 na manakorwo makĩanĩrĩra kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũseneta nĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwalimu Mũtahi wa Kahiga ona gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ anaiguĩka akĩonekana kũnyotera gĩturwa gĩa Senate arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka magavana angĩ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ ngwenda kugĩra haha andũ acio othe mararia ũhoro wa gĩtĩ gĩa seneta nĩ wega na ti kĩũru, no thutha wa gũthikĩrĩria wananchi a Nyĩrĩ maranjĩra atĩrĩrĩ niĩ thiĩ Senate ngethe mbeca cikũrũke ikore magavana gũkũ kana tiguo na nduĩke mũrori, na tondũ nĩ mwene ndĩraĩ gavana number 1 Kenya rĩ githĩ tiguo nĩ ngũmenya kũrora wĩra. Itanya rĩa magavana aya rĩkĩgucĩrĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ hamwe na arĩa angĩ maranyotera iturwa icio. Nĩ kĩng'ori na gwitũ nĩ gũkũ Nyĩrĩ na ndĩ mwanake wa gũkũ Nyĩrĩ. Your Excellency Governor, we nĩ njũĩ wĩ mũciari na ndakũrora mũno Your Excellency the Governor, we na baba mũrĩ a rika rĩmwe. Ngamaka mũno rĩrĩa ndĩraigua ũkiuga atĩ nĩ ũrenda gĩtĩ gĩa seneta. Ndatara ũthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ mũno na wĩna twana. Rĩu ũrenda ciana ici cia rika rĩa ciana ciaku cithiĩ kũ? Angĩkorwo gĩtĩ kĩrĩa tũretha nĩkĩo ũrenda. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Atongoria a kiama kia UDA thiini wa kaunti ya Laikipia nimeranire kwambiriria mihango ya kuhunjia ngumo ya kiama kiu kaunti-ini iyo mari na itanya ria gukahuranira iturwa itiganite nakio. Mateteire mutongoria wa bururi President William Ruto makiuga tabarira cia uthii wa na mbere iria itabanitio ni thirikari yake ni ironeka no guo matire na gitumi gia guthenga kiama-ini giki ona angi magitirika ni githui wa Wairimu urahinya ici. Makiaria tauni-ini ya Nanyuki atongoria na aria maranyotera iturwa itiganite na kiama kia UDA maugite thengia ya ngumo ya ciama ingi kuhunja Laikipia o maguikara o kiama-ini giki kia UDA. Laikipia wanapenda UDA na wamesema hawawezi toka UDA kwa sababu UDA ni yao na yao hawa ni UDA. Hawa ndio waliweka UDA serikalini na hawatoki. Sisi tunasema kwamba wacha kila mtu auze sera kulingana na ile kazi amefanya, sio matuzi. Matuzi haiwezi leta kura. Sisi ndio tuko na kura, tutapiga kura. Meranire kuhugura matura-ini kuha muingi uthie na mbere na kunyita mbaru kiama giki. Tukitafutia MP, tukitafutia senator, women rep, mpaka MCA. Sisi atubanduki mpaka inyeshe au isinyeshe, tutasimama na UDA. So sasa wale viongozi wa UDA, wale ambao hawana uoga ya kusema sisi ni UDA, tutaamka kutembea mpaka kila mtu kwa sababu watu wanapenda president wetu. Hakuna mtu atadanganya ati watu hawako kwa UDA. Spika wa bunge ya Laikipia Lantano na Bala atateire wira wa thirikari ya President William Ruto akiuga tabarira itiganite ta waki wa nyumba, thoko na barabara ni icenjetie miturire ya Akenya aingi. Hakuna mtu haoni affordable housing. Iko hapa Nanyuki, iko Nyahururu. Hakuna mtu haoni mabarabara, hakuna mtu haoni mambo ya elimu, hakuna mtu haoni mambo ya afya. Ndio tumeamua ni UDA wakati huu na ni UDA wakati ujao, na wote tumeamua tutakuwa katika chama chetu cha UDA. Gukiri uguo maugite matiuma kiama-ini giki makiuria muingi guthie na mbere na gukinyita mbaru. Hatuna tashwishi, tuna nguvu, tuna uwezo, tutafikisha habari ya UDA kila mahali. President yetu, sisi tutasimama na wewe hadi mwisho. Sisi hatuna mengi katika mashinani, sehemu za Sigira, sehemu za Laikipia East, Laikipia West na Laikipia North. Tutasimama kidete tukitafutia president kura. Githui wa Wairimu, Laikipia. Amukira mohoro mangiona cihada thaa thita mĩaraho njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Jorwa ya thĩ mahenya-inĩ ma marathon Sebastian Sawe ni atugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 8 mbeca baribari-inĩ thirikari kwetũkĩra President William Ruto. Kĩroko gĩkĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi agoko Nairobi ari kumana na hotani wake munene muthenya wa Sunday thiru mwena wa London. Sawe milioni 3 ni cia kumatha ngoga ya dhahabu goko ithano iri cia gukorwo abujite rekodi ya thi riu akimeiga na ihinda ria ithaa rimwe ndeka 59 na sekondi 30 iguru ria macio. President Ruto ni arutire kugurira njorua no ngari muthemba wa wedi wayo akuria ekumikira namba cia ihinda ria rekodi njeru iria aigite. Eliud Kipchoge so powerfully reminded us once, no human is limited. In his own extraordinary way, Sebastian Sawe, here today, has given that truth new meaning. We are truly privileged to have lived in this moment, to have witnessed history, not only as a distant memory, but also as a present reality. Sebastian, you have not only broken a record, you have expanded the horizon of human potential. You have done what many believed could not be done. You have made the impossible possible. And in so doing, you have inspired a nation,
You have inspired a whole generation and you have inspired the world. Rekodi ya tene ya hau gabere iranyitirirwo ni mutigaire Kevin Kiptum iri ihinda ria mathaa 2 na sekondi 35 peke yake. Enyerarisha bũrũri Harambee Starlets riu megotugana na timu ya Seychelles abetikaini cia gwetha mweke wa gũkana nyita itemi hitaitani cia Olympics mwaka wa 2028 mwena wa Los Angeles kũringana na draw ire yatabanirwo muthenya wa ira mucini wa Cairo Misri ni CAF. Starlets makiambika hibitano ici raundini ya keri kuona mari gatagati ga timu cia mbere 35 akuma gitaru-ini kia Africa. Timu igire tu nocio Africa igakorwo igituma thini wa macindano macio kuria ahotani magakorwo metiritie raundi ithano cia ugiginyani. Na ateteri a ligi ya muthako wa volleyball bũrũri-inĩ mwena wa arume GSU na Equity Bank ni maraikirio nja wa mbitika cia Africa iri arikirekaini ria round of 16 iri irathie na mbere mucini wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda. GSU marakadirwo na seti 3-1 ni Kepler ya Rwanda, nao Equity makiremwo kuingira quarters matorio na seti 3 gwa gibugo ni PAD ya bũrũri wa Cameroon. Timu ici riu igethaka ngucanio cia gwetha namba ja wa iria cia ngerenwa. Equity gitindikana na Ghana Army cia datha 10 cia hwaini umuthi kiaroni kia BK Arena, na GSU makeigwa na NC ya bũrũri wa Nigeria. Mwihoko wa bũrũri uri kirabu-ini gia Kenya Ports Authority KPA magitindikana gwa kahinda gaka na Rwanda Energy Group kahinda-ini gaka. Rwanda Energy iri rungu rwa mu Kenya Nicholas Matui takochu wao. Ja wa bũrũri muthaki gikiro kia midfielder timu-ini ya Manchester United Mason Mount aroiga mari no hoti wa gũkana kuwa ligi ya Ngeretha APL kimera giukite. Ria muthia United makuire gikombe gikiari rungu rwa nyabara sa Alex Ferguson miaka 13 mithiru. United kimera githiru matirihire ligi mari namba 15. Wotani wa muthenya wa kiumia magithaka na Liverpool ukimacokia ngucanio-ini cia Champions League akimera giukite. Riu Mount wa ũkũrũ wa miaka 27 akiuga mayo maria mari namo ameno hoti wa kumatindika wega na gwika wega makiria akimera-ini giukite. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie Jeta the Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Hamari twajitagwo John Mwaura ndi muikari wa Naivasha handu hetagwo Gestini. Rokare supportaga timu itagwo Shabana FC na bado hegi supporter ya huko Naivasha itagwo Viwandani FC, na internationally supportaga Arsenal, my big club kuma tene dinyo muthe na no nderetikia bado ntuguthi na tuhote ligi ya England, Barclays England. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Netumfa wa madako na Noro FM. Moko mebere-ini matume thini wa thithiririka. Manire yari kwa kuri atiriri. No sio tare akiri. Na izo tukiga atiriri. Ne baba. Ndugirisha ni mwago na wira. Ngoria Thompson rero ngai. Wandu andukane mamenya ni urenda gukomba. Ni hoka mundu mwendia gecira ni gitio wina kio kamera atiriri. Aba wenderio. Ibithi gakenga. Tondwe kamode we muiru ithiru na kamode the kahana jahi. Mseriri wakarede wa Deithi Simon Kamonde wakarede araira nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wakarĩndĩ wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight.
Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Ni uretha kihonia kia mai matari na pressure ya kuigana. Cagura bobo cia mai cia Dayleaf Submersible iria cihoketwo guothe bururi-ini. Ithondeketwo na teknoloji ya gikiro kia iguru na no cihuthike mucii, iganda-ini na urimi-ini. Iroka cie maita meri, cia thitima na cia solar, ni undu wa guthaitira aria matari thitima. Wenda bobo njega, gura bobo cia Davis and Shatleaf Limited, aria ni ataramu a motungata na wendia wa mashini cia mai iria huthagira hinya wa riũa niguo solar kwa makiria ma miaka 80. Cerera duka o yothe ya Davis and Shatleaf Limited tauni-ini iria iri hakuhi nawe guothe bururi-ini, kana ucerere rurenda rwa www.davisandshatleaf.com ugure online. Soso dume one kairetu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri, kairetu guthakara kuboega metugo no tere awandaragiria. Nditagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndirathikiriria thiririka na wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Ni otikite wega ndimukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na wakarindi thiini wa Inoro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Woi tareke inde muhoro Woi tareke inde muhoro Ndathire majengo Ndoiga ndathire majengo Gucerera Fatuma Gerondo ikarere wa mwenda ngurungesha igo igo na mai makiagirwo woi tareke inde muhoro mwimenyerere majengo olere mai matheruka Ngeigwa wa mwenda gutire mashani Ngegwa mondo mashani ne mokire woibo Nagoko no toratereta Woi tareke inde muhoro mwimenyerere majengo olere mashani matheruka Ngeigwa wa mwenda gutire shukari Ngegwa mondo shukari ogetengererwo woigo Nagoko no toratereta Woi tareke inde muhoro mwimenyerere majengo Olere shai watheruka Ngeigwa Fatuma Joria wa mwenda kana ni ukunywa kabiaro
ngĩmwĩra Kiambu twĩ ng'ombe nyingĩ wũiwũ nake akĩnjokeria gũtirĩ iria ngĩgwa mondo iria rĩgĩteng'ererwo wũiwũ na gũkũ no tũratereta woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwĩmenyerere majengo o rĩrĩ cai wateng'ũrwo mũrango kokokoko njamba ithatũ ikĩingĩra ngĩigua merwo karibuni gũkũ twĩ Nairobi wũiwũ makĩrengerwo mũndũ wa gĩkombe kĩrĩa gĩtagwo ng'ũ na niĩ wa mwenda ngĩneona karĩa getagwo Wanjĩkatea tarekei ndĩmũrie andũ aitũ nyuma mũrugerwo kana mũruganĩri woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwĩmenyerere majengo mwĩmenyerere majengo. Asante sana Chagua Joe mwenda wa Nurauma wa bururu sawa ndiri wirigite no twirega riria wathakite haha ona mundu thaka nyimbo ta ici ri kama wa Kang'ethe na ira ni aranjaririe TV-ini auga atia asa ni kama wona ndire na oru nawe baba auga ati ndenda ko nduga ndo aya tungu mutire guaya Ariana Kamau asa Kamau Aria asa karende mutire Kamau ni ona ndikona oru nawe oretigira ona ndie no horo na ngogoyo Kamau auga ati ndenda kumuhagura ni ndo andumiriri ire watumite muyese papo shape out auga ndenda kumuhagura ati uhoro na ndumiriri ni mukinyeire ati wa karindi wa Ndeithi ena methugunda makumuhagura eta governor wa Ngogoyo na akauga amenyete nginya kuria turacemania na kwanza arauga hena gitonga kimwe kinene muno bururi-ini kira sponsor motion ya kumuhagura ucio ni mucina Makiumisti ucio ni mucina aracirĩrĩria rĩrĩ aracirĩrĩria mucina Makiumisti aracirĩrĩria mucina uwa kwena ndereti no aranjĩrire ndaranjĩtigĩra kiria ngũmenya nĩ atĩ Ngogoyo ni andu meyũmĩtie na mwena confidence na governor wao arauga mucene njikarie thirika nona nĩ wathi gũcambithia thirika ukimenya vivyo gũkũ ti kwa miceni ni ona ngwendaga kwĩra governor wa Ngogoyo Kamau niĩ baba nĩ ngwendete na nĩ ngũtĩĩte na ona ndirakũhagũra no kĩrĩa tũtagwĩtĩkĩra and once more ndũgũtũnyotia mayao macio mangĩ mothe no wĩke no tũrĩ horo wa munjuga na macio mangĩ mothe but so long as we governor tũnyotie Sunday none simple niũ umenye thina waku uraria Sunday no muthikĩrĩria nĩ atarĩki minyota yothe ya Ngogoyo na meha yo irathie gũthitanga na gũkũ nĩ thina wayo rĩ uramĩarĩrĩria gacoke gathie kwĩra governor nĩ ũrenda kũmũhagũra asa ndingĩmũhagũra njĩkie atĩa mũnyotu mwĩre agũkerũrĩre gaku Sunday no Kamau wa Kang'ethe waga gũkerũra ngoka gũkũ hai ndamwĩtigĩra kwanza ngoka na mĩtũngi ĩna ukagũra ya Njomo Njomo mutingĩrĩo tukamĩrutĩra ihuti gũkũ o studio no Kamau mando gũtũnyotia rĩ kwani wewe ni nani asa ugoka gũkũ nayo na nĩ wamwĩra wega ndiramwĩtigĩra na andĩke handũ na kuheshimu lakini akuogopi sikuogopi woi tarekei ndĩmũhe ũhoro
Roro kinyera gavana wa Gogoyo. Gavana 048 kama uwaka ngaza. Ikitoka kia Nairobi. Ikitoka kia bypass. Udo wa mirao. Oi. Tareke inde muhoro. Oi, tareke inde muhoro. Thaa ithano muthikiririe handite wega na ndagika 26 cio tuginota 9 FM na twi thiini wa ikereka ria keri agithaa gia kumatha agithaa gia guthukuma agithaa kia muthukumi tawe muthikiriria we witumire waroka rucini ni hindi werekeire we uraire kuo na ona we racaria wira giki no githaa giaku kira tweni ati Ngai ni agwika manene si ndio wega riu mothe Thursday ciothe starting today ni muthenya wa wira ni wira na turauga fatane gitunguru kenunge na fatane ati ciringi ingire gwaku tondu gutire ciringi ngarange niguo wira ucio waku muthikiriria turi utugagiria thiini wa Thursday yathiririka umothe twatungumania twakurehera Mortician wira wake ukoragwa ari uriku Kamonde ni wa kuiga miri wega aturora uguo onaga potential clients itiguo ni undu wa na umenye by the way let me tell you gutire kindu sad ta period yo mwatigwo na period yo mundu moshari na nginya hakumuthika na nginya after wanyite but mundu uyu mwihokagira mundu wanyu kama preserve uria mukwenda kama hubagwe kwa kuhubwo guo nginya hindi no au mariu mogine oka moko-ini manyu mwamuhurukia mundu ucio ni wa bata muno anyite wira wake ri ukoragwo hana atia we muthikiriria ungirwo urute ri no urute can you even okay gutindania na andu matarakwariria matire na muoyo mafurete kamoda rugano ruru ni sensitive ata no kinya tukene tondu na ithe no turorete gufura no githakio ti ogura ikirithia gakuo gathaka ndungikira potential customers igue atake Terapetake potential customers. Tusia kama microphone ngako kariria. Hapo. Mambo unasikia vilangu iko close. Hebu vuruta hivyo. Very good. Sasa unasikikana. Okay. Mambo. Poa sana. Ate watu eta? Potential customers. Omodo ni potential customer. Wakule. Dakororo. Gai. Atwara modo ogwa urona client gona bia kai mwana ni gai twiki ojaria mundu thondeka mathanduku by the way kukurehera ndina inge muno sasa mami poa sana muthikiria ndenda uthie Facebook ini ya Inoro FM no gethie Facebook ini ya Inoro FM thie wone madam uria twinake kahinda-ini gaka very beautiful girl ungithura ugutuika kala very young girl asa we nawe tu seriously very beautiful girl very young girl wathie hau uga hai ndoka kuona rahafu ngwetagwo tagwo rehab sasa mami poa sana karibu sana thank you so much unataka tuongee lugha gani not to mix tukae tu freestyle jo watu mafans pia wako ile pande ya samaki Lakeside bado wako na ni ma clients na bado ni na bado unawangoja bado unawangoja yes Rahab home ni wapi Tabotore bita gwatia jitago Rahabu Washiga Karaoke Rahab Washiga Karaoke kwanyu niko Nyeri we wagwitu yes. Nyeri handu hetagwo Kieni kule waka nini kega yes ndi waka nini niko yoigwaga na maitho tagwo nini Cieni manyana no igwaga na maitho kona na matu
Mbuge wake ni iguaga na maitho. Ikwaria muno mwarimu wako. Ngoigwa na maitho nie kona na matuni. Karibu mama. Thank you so much. Na twake na much. muno. Yes. Ni tuima wira-ini wamba kumatiga. Yes. Wabe uke. Joke. Tatuira tiriri. Ume grow ya Nyeri I was born in Nyeri lakini nime grow in Nairobi hado hetagwo Kamuru. Ukirekia primary. Yes, girekia primary. Ugithie secondary. Nyuko hetoka? Yani githie university. Wacha. Todo wageire ki? Hoyo. Grade utwara campus. Wathie campus wathomera ki? Githie campus etagwo human anatomy. No muge mochari science. Mochari science. Niguo etagwo no muthomu ugaga human anatomy in forensics. Human anatomy in forensics. So you have a degree in that. Human anatomy in forensics. Ugo ne kuga atia? Human anatomy nigo ndiramwira in a simpler way okuga mortuary science. Everything that entails like maundu ma mortuary, clinic, embalm, postmortem, everything. Eure kothie no wathoma ri ni bebe cagurira nini ndecagurira no igiuga nini ndaugire ndrenda na ngithie cukuru no haikuwa rahisi. Nini haikuwa rahisi? Haikuwa rahisi. So unajua obvious ukimaliza sasa high school hapo una pesa lazima mzazi achipi. Haikuwa kwanza my mom kwa jajiraga mama washiga guthomithie na thina uyu wothe uthie weke urute wira mucari usagura wira mucari ke umenye nduka na thie kisheni yako ndungidugira shaka ona ndungidu gai atiriri wathie wacagura kothi ya kudilaga na andu aku de class 7 already ndamenyaga kiria ndirenda gwika. No. Yes. De primary ndendete guthoma ngatheti ici cia style maheni oda mana ngicemania na mwiretu ekaga wira uyu wa mucari ake motivate riu ndagroire ngimenya nie ngaruta wira kiria mucari ona ngithie mathiko ni ndathiaga ngona hasi cia gukua miri ngathie ngaria na ndereba kare kimeka ko no nyete ore ndambirie ndambete kumenya ai koria ndia kwaria na ndereba mwere gamoria mwika wira ko nikimeka ko there is so much interested. Vile uliwaambia home ndathie gwika kothi ino ri reaction ya hanaga atia? Reaction ya my mom niyo yari kind of funny ya mukuru ya kejera umenye wathie guthomera kothi iyo no guthama guko guthama mwira nisa akejera oi ni ukwaga muthuri urenda kwaga muthuri ngimwira nie ndire na bata na muthuri ndenda kurora andu ndenda guteithia andu emotionally. Wow. We are proud of you. After that ona nietire no dirikane nietire BOM wito etago Philip Muiga ati okay ajire mwire ndagathomere mama ndagathomere midwifery. No ni asa ushini wa delivery mothe mena tuhiu at the end of the day ni akejera thie nigo ndathire mama Lucy akejera riu ri tondu ni wenda wira uyu muno ri uguthie mama Lucy wone wira uria marutaga unjere kana turi heavy ondo thie wone wona taste the waters wakenare wakenio ni wira turi heavy. How is it? The first experience diare jega
koja ndakorire mena kiria postmortems andu athomugaga autopsy yu ngikora kwina postmortem ya kana kare I think age of 3 alafu motisha makorago fani makiambia gwatura kiongo ati tathoga na ku ndugaitakiro ne thakame very simple no ni ndendaga riu ona okoro ndetigiraga ndugaga ndio nataka kufanya hata kama nilikuwa naogopa nilikuwa najiambia kwa roho see this is what I want to do geomia sasa the problem came after Rundo Mama Lucy. That's the first day, the first experience. So ni after campus rewe? Not after campus. After my mom derire my mom ndenda guthie kiria guthomera kothi no akijira thie Mama Lucy wone kiria mareka mekaga ona ni sawa vie hothame guko ni gukorira bithi. So ulienda mara ya kwanza? So I went the first time. Nione venye kuko sasa after kutoka huko ni sasa I was going home sasa niambie my mom kenye nimeona lakini nilikuwa nimesema nitasema venye hata huko hata hiyo ndio nataka kufanya. Wow. So shida ilitokea venye after leaving the gate doma gate ya Mama Lucy nilikuwa naona kila mtu ni kama anakaa mwenye nimeacha kwa fridge. Ndio ni hallucination no donagame like exactly ona matoto ine ati ikagarika jera ati dio ikare na kudhu igimuro ukona mahana ore oni asha no marumire baba no you had a first experience. No, the second day I went for a week in Mama Lucy. Second day that I'm so confident. Ndrero after postmortem gero aya chukua hii roho endo we clean. How does it look like? Ati chukua roho pedabia goro die veru auwe moto dabageria goro okorodona if you don't have a clean heart tukamidhabia wega tukura ya dirito wathikiraria mwana thĩinĩ wa studio atongora wĩra nĩ wĩra etagwo Rahabu Wajinga tethambia ngoro mũticiani ndakio thambia ngoro nenda tũrikĩria ni Rahabu tũracoka oro rĩu nawe rĩu tũgĩcoka nawe rĩ twaingĩra wĩra-inĩ nĩ waingĩra wĩra-inĩ nĩ wetĩkĩra wĩra-inĩ the experience tokoria nginya ciũria the process yes. Wareherwo ũyũ nĩ mwĩrĩ what is the process how is it kudeal na andũ acio kana mĩĩrĩ yo tondũ ti andũ nĩ mĩĩrĩ kudeal na mĩĩrĩ yo macio nĩ mũtũroka kwaria oro rĩu mũthikĩrĩria kwĩna kĩndũ kĩenda kũmũria 22989 Inoro Mogene Motare Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu gikoyo oi riu ri nie ngiumagara ngari ithe wa Njoroge ndacemanire nake ya Njoroge ni ng'ang'a wa Njoroge ni ndamu ng'ang'a wa Njoroge riu ni ithe wa Njoroge ri kunanio ni tumba na kana murako-ini riu ithe wa Njoroge ndamwira kinyiro ona gikinya guku ri ena kamukinyire karona ni atiriri ndihana taira tigai kunjarie kuria ndirarira wenda kwara kinya na matanga ndakwira reke ngwire reke kinye ta njamba na ni areka wega muno na ni athie na mbere ndagatithirie niguo ni mwana taragioka thĩ ya mundu aja na wana okara indo ciake riu ri ketũgĩtigane na njamba ĩyo gwĩtwo ng'ang'a wa Njoroge nĩ ongehana ta niĩ nĩ ũthiĩte gũthita kwa ndorimu riu tuge ũyũ nake aroiga atĩrĩrĩ hikĩtio nĩ mũnjaruo na mũnjaruo ti kuga ũru nĩ kuga nĩ wa kuma rũrĩrĩ rwa anjaruo nĩ ma na nĩ ndiracĩirio nditimũkũre baba njĩraga nyambe ndige oro ũguo
na riu tondu ajiraga ndige augaga uguo atiriri he igongona kuruta riu kiuria giakwa ni riri igongona riri baba arenda kuruta ni ririku muthuri ucio ni muthuri moge na ndigukura riri kuonanie to timie thoguo na thoguo ngana tigeirie njao ni muthuri mugi uri kundaragia kanina ningi muthamakire ninaga ndangurunda na eragwo muthuri ndamenyaga mothe niguo ni riu uguo kairitu gaitu ri we woria kiuria kiega muno tondu riu ciana ni igimarire ni hari igongona gikuyu-ini ria guciara mwana na muthuri ucio waku gikuyu-ini ndena aciari no nginya oke gigwitu agie na aciari gikuyu-ini nigetha aciarukwo kwao njaruo-ini nigetha kugie na mitugo ya gigwitu itukane na kuna na kwao na mundu uyo kumuciara ugikuyu na mburi nigetha ahane tari mugikuyu na heo ritwa ria ugikuyu nigetha ciana na ikimutua ri ire mutua ritwa riria bandiko ni undu igongona ririku tondu tutikire rumwe na ruriri rwa njaruo no aria maikite kurie na bara na inyui no guo mwari wanyu kwaraiga hena igongona ona kana muthungu kana mubaruya kana mukabira iriku thina no mumathai na muikamba na mumiru acio ni itu muno tondu gikuyu ni kiarutire igongona ria gucirithania na mathai na wangi ni itu muno no wakinya ruriri icingi hau no nginya muiritu itu murume acerwo na mburi ni tondu na kwao no kuri igongona rirutagirwo muiritu na riu no nginya na kwaga uguo ri gutire na kurangira wega ruciaro rwanyu no gutie na thina wiho tondu he kindu gitagwo kurangira ciana icio na riu tondu iga ciana ni igimarire ni ihe ici ri irao tutio ria gigintwo na niguo tukimenya kana mama ni marakihania irua nigetha ihe ici na cigigwante riu ndu mwiritu no wathiete kuria riu mama mati andu marokira tondu aya riu ni akuria tondu irurira na ruo Benjamin riu tondu hena irua ri na baba nake hara timu kiani no reke tugitigerie njau oneho ucio nake ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwisha buno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu Santa Zana Benjamin Wangari mena muthuri ti Makungu wa Ngugi bas Rahab eguku kana Rahabu eguku kana Rahab karo muthungu no ge Rahab ekororaria ikuno ge Rahabu no mwite nginya wacinga wakuria gwitu nyiri ni mortician andu marauga ngai ngai marauga we andu maramakai taturatirire Rahabu yes Rahab yeah ni wathie ni wathoma shukuru mundu athomaga atia na kana experience ikoragwo hana atia what do you practical like this ikoragwo hana atia okay practical ikoragwo okulan after no already no amenya kire orenda in life ni wenda guthomera wira uyu riu kire tufundithagio ni go cope na emotions we wira-ini the most ni discipline na kuruta fear already ni urenda wira uyu koguo ndubati gukorwo na fear no ni ufati gukorwo na discipline riu ni ko deal arafu tugathomithio ko deal na mere uri ufati kuthambia mwiri uri ufati gwika embalming embalming ni process ya exactly twabiriri hau so embalming ni process ya kuzuia mwili kuharibika ekagwatia kwa watu wazima there is an artery kwena artery etagwo femoral ikoragwo haha kiero-ini etagwo femoral artery so you make an incision ukarenga hanini ukishapata the artery uga connect nta drip ya thibitari uga connect the fluid etagwo formalin riu ikomia mwiri yo purposely ni yako ina tiko drain uga preserve mwiri like kama imeanza kuharibika mwili inaacha kuharibika then tuna prevent you prevent further for further decay ndo isikuwe na things like infestation of maggots aterere kaire tugaitu Rahabu yes ni warikia cukuru yeah watwarwo ku
first experience wathire ku? Ndathire Mama Lucy. First experience shamaliza kusoma campus. After campus ndathire ko volunteer bado Mama Lucy. Kuma hau ngiandikwo handu hetagwo St Francis Kasarani niho ndambirie wira. What was your first experience? First experience tutigane na first experience ya St Francis. First St Francis already ndare na experience na exposure. No first experience ria ndonire Joru. Ibone karaveka. Adoma. Atimake. Nimakire nie. No experience todo dathomire that period of COVID. Na tuko tumepewa ruhusa kama morticians kuguza mwili ya COVID. Tuliambiwa kwanza we wait waone kama we can deal, kama bado tunaweza pata hiyo nini that ni virus. Sasa mili zilikuwa zinaeko for even 1 month. Tukingojea bado they give us feedback. Na haijafanywa anything hata haijafanywa kitu. Tulikuwa tunaweka kwa body bag, daktari wanaweka kwa body bag, ama kwenye mtu amepatikana anaeko kwa body bag. So after tumepewa sasa permission, we were told now you can deal with the bodies. Yeah. Mire shiare decomposed. Shina maggots. Yeah. Alafu as students, there is your dare student. Tukero students wenye wata volunteer, wenye wanasikia sasa wameona na nguvu, wamepata nguvu. Tuwabebe sasa, tukiwaingisha juu alikuja na lori. Kuja na lori sasa ndo tunaingisha mog, tumenye tukwabiriria ko treatment. It was not easy. So wakuaga mwere wina gloves, of course, ntwekiraga PPEs. Wakuwa mwere maggots. Ukaiga mwere the kwaja oriferife maggots. Maggots na igunyo. Igunyo. So I think that was so far till today. No first experience yaku ya wira na ya gukora ihana uguo ikiwa that bad. No modo dagiuga ati niko kurago na experience ati those weird, I can tell you weird. Every day is a surprise. It's a new experience. Every day is a surprise. Every day kurago surprise. Wewe tiano waneta maudo. Ukidhani umeona mambo mingi. Mwere ni woka. Yes. Ni wakinya moko-ini maku. Yes. What is the process? The process, one thing, even before you start anything, yeah? Before na ohutetie mwere ocio, nyofatie kumenya okoro mwere okite kuma wards, kana modo areheto na, let's say, private means. Kido kia bere ni umenye modo yo ara kuire atia. Ni nini iliua huyu mtu. First wamenya modo yo akuire ni odo wa what kind of disease ama death. Ukamenya the right PPEs gwekira. Uria gwekira tuseme mtu amekufa na tugeta malaria. Si venye nitavaa mtu wa accident. Guraniha. Where's the difference? Okay. Mukuno akugwatie murimo. Okay, kwangi like biological ati imewekwa. No, ni vizuri. Prevention is better than cure. Todo modo wa accidenti. Ne light. Ona modo wa TB totimenyaga kana inaweza kupata, lakini heri you prevent kuliko hiyo urudi anze kusema oi. So the first thing ni the cause of death. Umenye the cause of death. Ni umenye ogwe hubati awe. Yes. Aya riu ni we huba. Wena family hau ni ufatie kurora mwire one by one. Wambiririe na uthio uikorokete.
une family ya murehe for example okoro ni family ya murehete kana ni doctors ukarora ukaanalyze mwire uyu mundu ena scratches ena mato ena maguru mothe you can imagine siku ya mwisho relative akikwambia huyu alikuwa na vidole 5 sasa yako nani utawatolea wapi moja yako roho police case utawatolea wapi kidole kama ana vidole zote sasa ujue kama ni kumodel utamodel hata itale na matomere So you check all organs. Unaambiwa tukikuja jioni tunataka kupata masikio. Ndio upatie. Alikuja. Ogigetini ogi. Otinioge. Yoshi oge ado ashi oge moka. So nyorore organs ciake ciothe. Yes, orore body parts. No ka record somewhere. You record in the system. Eyes present. Lips both. In which nose color? Present. Breast both. Meno zote. Matiti kama alikatwa na cancer tunajua. Ni general tuga mumaroraga thini naja. Even the bruises you see even the scratches, the smallest like scratch. The smallest scratch ni ufati ko note down. Ukoria family alikuwa na scratch huko nyuma. Okay, maybe venye alikufa alianguka. Unajua kuna processes of death. Kuna mwenye sasa akianguka hiyo time ya kukufa kuna hiyo nguvu inakujanga, maybe anajigongesha, maybe alivurutwa akiingishwa kwa gari. Ni vizuri kujua. Kuna processes of death. Kuna processes of death. Meaning what? Processes of death. Ushaiona wale watu maybe mtu amekuwa mgonjwa for a long time. Alafu hiyo siku anawaambia okay auntie anawasali, hiyo siku mnaongea nao vizuri. Mnaongea nao vizuri, anakuwa na a very different energy. Huyo mtu likely anakuanga ni karibu kuenda. Mtu nitaiguaga na kuwe unasonga. Ni kama hapo ndo sijoielewa, lakini mtu anasikianga tu. So mwire ni walker. Yes. Ni wa record. Nda record scratches of every body part iko. From there ni ufati kumenya mwire huyo ni wa postmortem kana ni wa embalming. Embalming douga embalming ni process ya kupreserve mwere na dawa itagwa formally. Timwere si mili zote zinafanyangwa postmortem. So nigukoragwo na natural, tugaga kwina natural death na abnormal death. So natural death ni hiyo mtu amekuwa mgonjwa for a long time, mundu agakua. Abnormal death nisha maybe mtu alikuwa anaumwa na kichwa ameenda, ndio amekufa. Natural death ni hiyo mtu amekuwa mgonjwa for a long time. Mtu ni karambosi gwakio huko getu hiyo ni abnormal. Maybe mtu alipatikana kwa accident, even accident inakuanga abnormal. Kana suicide. Suicide modo ni aruto gethimaine. Hizo zote ni abnormal death. So all abnormal deaths shikoragwo police case. Na nishifatie postmortem. No kinyashie kwa postmortem. No postmortem ni process ya kumenya gitumi kia gikuo kia mundu uyu. Yes. Ni compulsory. Police case ekorago compulsory. Very compulsory. Okoro family direda postmortem ni mafatie gukana marua etagwo affidavit. Affidavit inawekwa stamp ya polisi. The family has decided this and this. Haifai kufanywa postmortem. Hapo sasa ndio we will go ahead tuweke dawa. So mwere ni wakinya. Yes. Reke tuge irari normal. So this death. person maybe has been sick. Yeah. We anticipated probably ni akinya moko ini makuri.
recordings ni weka ciothe yes. Ni wamenya riu ni wira waku mwiri wi moko-ini maku yes. Ni mundurume twende nayo haya. The next step ni kumweka sasa kwa embalming table. Embalming table neo metha ya preservation. Unamweka dawa. Na ndio nimesema kwa watu wazima dawa tunaekanga kero-ini together artery etagwo femoral artery. Wona walocate the femoral artery uga connect drip ya ena formalin. Mwere ukoma. Inakaukanga like inakauka, yes. No, before ona tuekete embalming, wabeti embalming, ni ufati go correct anything tamaitho, ni ufati kuhiga maitho, ni ufati for presentation. Baba gwikirira ko. You're doing the last respect. You're doing what? You're doing the last respect. As a mortician, yes. You give the last respect. Yes. How do you do it? So first before even embalming, twaroga muno, first before you even do the embalming, ukahiga maitho. Todo ago kame mahigure. Most of the time, unajua hiyo time ya kukufa, kuna mwenye atasikia uchungu, ukore maitho. Kwena oge akwemera, kwena oge agwethugumira. They even poop. They poop. So yes. Niguo ume life of your death. Yes. Hena domoka mahigurete maitho kanua really kurigana magekoja. Unajua hiyo process ya death ni uraigwa ruo, ni uratego fight, utaki kula ile yenye unaitwa na Mungu. Come tu unasema asa gai oi unapata umejikausha CND akioye sikuji ni araveka. So wako in denial. By the way, modo ni akorago in denial. Dueda guthie. The funny thing about mbona mtu anachao kama amefungua macho. Ni ukorago fight. Dueda unaona ukifunga macho ni uguthie. Sasa unaitika sasa kama macho iko wazi. So akikuja unaitika kama ukorete maitho. Ndageuka. Hai guy, na tena sasa umefungua mdomo. So doto kama itakuwa last respect. Last respect. Last respect ni wekati ya. Yo itago last office ni kuhiga maitho, kuhiga mdomo, mkono unakunjua vizuri. Sababu alikuwa pengine amekunja mguu unakunjua, uka make sure ako straight huyo mtu. Juu hiyo dawa nimewambia what hiyo formalin inafanya, inakausha mwili. Kwa hivyo ukiweka dawa kama mwili kama mwili hujakunjua macho itabaki hivyo. Mugathie kuona mwili mugakora dari kiromba hivyo ni moka na mwili hau ni moka konyana riu tukahiga maitho timato maitho na mdomo baba mwikiragira ku after embalming no, because it's necessary. Kitambo walikuwa naeka cotton wool, walikuwa naeka cotton wool juu hakukuwa na nini any treatment, utiare formalin hiyo dawa hiyo ya go preserve ile uwekera baba ndio ku avoid. Unaona siku ya kuzikwa, imagine woka viewing naona kama got kauma inyorore kagira huko koge mugeti ubodi moga miuginya kama got moga ubodi na magoti bedhi ni mageragia tene ni mageragia uneka Tudali na magoti kone kwa inoro papa sia ya babe mmeuma pamba nikyo waromagio kanua manyo mako ko gethe makana huku chini siagejera zibaki tu
Kaina kumago timuthiko. Zinabaki hapo ndani tu. Ndio modo aromithagia baba. Lakini these days we don't do that. So unaona sasa umekauka. What we do, twekira dawa hiyo artery hiyo femoral artery. Ukarega femoral vein. Leo thakame igakorwo replace na dawa hiyo. So damu tunatoa. O damu inatoka yote. Ukisha connect dawa kwa artery immediately ukarega vein. Thakame kuma flowing kana ikogandiko gada. Most of the time ikoragwo flowing. Inatoka like ikoragwo deoxygenated ya blackish. Really? Madithika kuna thakame? Mnaitoanga yote. Sinasikia ina flow yenye itatoka so long as umekata vein yenye inatoka ina flow. Inatoka yenye tu inatoka iko sawa mpaka uone ita stopped bleeding na dawa imefix kwa mwili yo gatuma mwili hau kurutagira unashona sasa makire muthikeria ni gathita tiga toke ati ando maigurita mama kire mama kire mela vile tiga toke ora uri ukairetu tena maundu tenda gukuria ona muthikenya enda kuria ndu timenyaga yuta munengera mwiri ri maria mathiaga na kou beto timenyaga we are hearing it now eko na kire muthikiria 22989 tha thita ina ndagika imwe onoro ne inoro ohege sheshenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai mode nemotare inoro FM Inoro miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Maobitha a borithi kaunti-ini ya Narok ni maikitie ngono kwirwana aria manyitikire na indo cia wici. Ni muguri-ini uria tabanirio tuko wa gukia umuthi hamwe na indo iria ihithuririo ari TV 17, mitungi ya gas 7, mashini cia laptop 2 na ufe 1. Kuringana na OCPD wa Narok ya gatagati Benson Pamba kwirwo ya manyitirwo mwena wa Majengo tauni-ini ya Narok thutha wa muingi kumenyithia maobitha a borithi na kwirwo ya magikio ngono augite marekwa indo imwe iraiyetwo kaunti-ini cia Naikuru na Bomet. Riu marahoya muingi wa Narok uthie na mbere na kunyitania na maobitha niguo kunina ciiko cia wikinai. Stormed into the said houses and on search recovered assorted electrical goods. As you can see, we have 17 TV. We have two laptops. We also have 7 gas cylinder and we have a motorcycle. All these items were covered from within Majengo. Muingi wa gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo urorio gwithema na maundu maria mangicungirira guthingana kwa njira cia gutwara mai na niguo gwithema na mwaraho riri mbura irathie na mbere na kura. Anyitite mimaugite kaingi guthinganaga ni muingi kurugamia miako kuria gutagiriire. Wachika akiaria ni aratariria rere mbura ithiete na mbere na kura icigo-ini itiganite cia bururi ritana ni rikitio kuri muingi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na aria makite hakuhi na njira cia mai kana aria mahingite njira cia mai mathenge niguo kuhe mai ma mbura njira ya kugerera. Ni ritana rikitio ni Samuel Mushiri, afitha kuma thirikari-ini ya Kajiado. Wale ambao wamejenga kwa njia ambao ni ya maji, tunaomba tukiwa hapa siku ya leo hapa Matasia, Kajiado North yote kwa ujumla, watu wakaweze kufungua drainage zile zimefungwa, kwa sababu shida mingi ambayo tuko naye si kwa sababu hata ya mvua, ni kwa sababu sisi wenyewe tumefunga laini ya mvua. Kwa hivyo ningeomba tu tafadhali wale ambao wamejenga kwa road reserved, wale ambao wamejenga juu ya drainages, ni ombi langu kwamba sometimes haihitaji serikali kufanya vile, inahitaji sisi wenyewe tukajitolee. Oho muingi ni uritio kuhuthira kanya gaka mbura irathie na mbere na kura hari uhandi-ini wa miti niguo kwigitira kumana na moruru ma ucenjia wa riera. Aliona ni vyema aweze kuanzisha mradi wa nursery ya tree nursery
ambayo ni ya kuweza kukuza miti na ili eneo letu la Kajiado Kaskazini liweze kuwa na miti ya kutosha. Alitengeneza PMC ambayo inaitwa Ololua Forest PMC, ambaye tumekuwa na wanakamati ambao tumepanda miche katika tree nursery pale Bulbul Secondary School. Tulipata nafasi pale na tukawa na hiyo nursery na tukapata fundi kutoka kwa CDF na tuna miche takriban 2,000. Ninaomba sisi wenyewe katika hatua yetu moja ama nyingine tuhakikishe kwamba tumetumia msimu huu ambao ni wa mvua kuhakikisha kwamba tumeweza kupanda miti. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Na atongoria a kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nyandarua nimerĩire ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalau na tigiti wa kĩama kĩu atĩ nĩ magatabania ithurano cia wamũrania irĩ na waragania mũmbunge wa kaunti Faith Gĩtaũ ithurano ici igakorwo cirĩ na waragania nĩguo mũingĩ wa Olkalau heo kanya ga gwĩthurĩra mũmbunge wa Simon Ngure nĩ aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana ũteithio wa irio mwena wa Sairinga Tumaini, Faith augĩte marĩ ta ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Nyandarua matikũingĩrĩra ithurano cia wamũrania cia kĩama kĩa UDA, ĩndĩ makũreka aikari a Olkalau gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa mangĩenda atuĩke mũmbunge wao. Andũ a Olkalau nĩ megũtua matua no mekwenda aingĩre iratũ-inĩ cia the late Kĩaraho. Kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩna ahũranĩri gĩtĩ 10 na othe nĩ marathiũrũrũka, na no nyende kwĩra andũ a Olkalau atĩ ithuĩ ta atongoria a Nyandarua tũtirĩ na candidate twĩnake tũrauga atĩ ũyũ nĩwe preferred candidate witũ, nĩ tondũ andũ a Olkalau mena ũgĩ na mena hinya wa gũthura mũndũ ũrĩa marenda oke aingĩre iratũ-inĩ cia Kĩaraho na athiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Kĩaraho. Eranĩire atĩ ithurano icio cigakorwo na waragania, akĩongerera atĩ nĩ magũtigĩrĩra tabarĩra iria cirakoretwo cianjĩrĩrio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkalau Njũgũna Kĩaraho nĩ ciarĩkio. Tũraria ũhoro wa thitima, tũraria ũhoro wa bara, tũraria ũhoro wa maĩ, ũhoro wa macukuru, ũhoro wa security in Olkalau. Ũcio wothe nĩ ũrathiĩ na mbere na no ũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũndũ ona ũmwe ũkũrũgama. Na rĩrĩ andũ 10 marĩkĩtie kwĩyumĩria kũhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA, mũingĩ wa Olkalau ũthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wao gũtabania kambĩini na njĩra ya thayũ. Okorwo nĩ mũreka nomination, mwĩke nomination free and fair. Wananchi rĩu nĩ mohĩgire, mũtigũka mũtũrehere mĩkora, mũmehe tigiti na kũu kana mũmehe tũbuku tũrĩa mũheanaga. Ndume wawili wanapigana, nyasi huumia. Siwe na hata mmoja nyasi ambaye itaumia kwa sababu ya siasa. Tunataka mabarabara yetu itengenezwe na tunataka mambo yote ambayo alikuwa anayafanya iende mbele, ndio hata sisi watu wa Olkalau tuweze kwenda mbele na tuwe kama zile area zingine ambazo zinasemekana zimeenda mbele. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Mũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ekuma wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds, kumenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thaa thita muthikiriria yahandite wega na ndagika 10 kana ndagika 8, in fact ati 10 thaa thita na ndagika 8 mucio tukinota na Inoro FM muthenya Thursday na Thursday turaugire urikoragwo ri muthenya wa kuga wira ni wira waku ni uri kumuthikiriria ugitira kwa 22989 no ukorwo onawe no wikore guko studio Tarahab. Rahab ni mortician muthikiriria amakire ona ningi makire ni ndirauga kohoro goko muthikiriria makire nginya kuria kwa SMS na we na andu aingi muno maraguthikiriria no marauga they don't envy you marauga ya pana atene mso todo tuna dakika 30 uguo na ici 30 ndire ci maximize
mwire ni woka ni wakinya moko-ini maku muthikiria wa Rahab akoragwo mortician. A course she has practiced for how long? Right now 6 years. 6 years, yes, yeah. Wow. Mwire ni woka ni wakinya moko-ini maku. Yes. Ni mauhe last respect. Yeah. Na niweka embalming. Yes. Embalming wauga ni kuumia mwili. Halafu what happens? Halafu what happens after embalming ugatuma haria kwenye ulikuwa umemeka an incision. Nyodo wa thakame yume. Na bado uweke dawa. So after hapo unafunga ugatuma alafu unaosha mwili vizuri like a normal person. Ukamudhabia wega Uri atare kinyage uramuthamberia kiraini kane sawa unamwosha wapi hapo tu kwa embalming table hapo kwenye tu umemwekea dawa ukamudhaberia so hana like 5 eni na mayo weda wo mnigago ikirira weda ruko ukamudhabia na mayo una mayo so uzuri ya kuosha mtu si unaona wengi wanakuwa bedridden. Wengi wamekaa kwa ward, wengine wamekaa nyumbani hawajakuwa hata wakioga vizuri. Uje sasa ukistao mtu kwa fridge ataanza kunuka. So wekaga hatia ukamudhabia eni despite the age, despite the gender, despite the ginya gender. Muthuri wa miaka igana ni uguthabia ni wega muno na ndaguconoka ati ndaguconoka ewe kirumi kirumi hata kire muciari umenye akani atigira guci you wash bodies. How is the experience ya guthabia miri? Ni jiguaga wega tondu ari umemekuwa mtu amekuwa smart. Tuseme mtu amekaa kwa nyumba hajakuwa ni kuoffer the last respect. Ajiraga ado service to man, service to God. Sasa ukimwosha vizuri unaona amekuwa mwingine hata ni mweupe alishaatana hata kale ukamudhabia. Anarudi kala yake unafurahi. Koroho yako unafurahi. Amejipupulia. Unamuosha. Happily. Very happily. Unasikia roho yako imetulia. Ukagea dhayo. So geragia nao. Ugaita resting room. How ni resting room? How before I get it embalming table. Hapo sasa ndo unamuosha. Alafu ukamuhaka tumaguta wega. Tunugi wega. Unampaka ndo akiingia. Unajua kwa nini kwa fridge sasa kuna hiyo baridi na ikiingia hata una asikra agakoro moisturized. Mpaka lips. Amekuwa smart. Amekuwa msupu. Yes. Onaikara hale agakoro moisturized. Unajua uzuri yako ya kuosha mtu vizuri. Unajua familia mingi what I notice wengi wanalianga juu ya kupata mtu anakaa vibaya, dare peaceful, makona modoyo dare peaceful. No, wathodeka othio, modo ni mutheru, modo agakoro this person is at peace. Moga gai ahana taetoro. Todo ni wamuharire ni watu makoro arrest in peace. No, ukimweka vibaya pia unajua familia yetu Ndio wataona ameenda. Wataona ni kweli ameenda. Hiyo kama makiaye. Tata ibige ukoigomo. Mbona anakaa na amani? Babu todeka wega. Akoneke na dhayo. Unaona kwa atu. Edamara amemodician. Baba ya kiaragia nao. Unamwaragia? Ni. Ukimudhabia. Ukamwera atia? Ashina shiakushie sawa. You are in safe hands. When you're washing the body, you talk to them. Even the first time ukisha receive mwili njaragia nao. Ukamwera atia?
nige ukarigwo unaona kama hizi za ti accident mundu ti gutwika murwaru arare murwaru riu ugekora ukiuria mundu kai ni ilikufanyikia kitu mbaya, may you find justice. Unapata tu ukiongea mwingine ni mrembo, oi gai marisafi gai mwadhani type she idara mrola ona mubaba zwe na toperuko uko ai gai mwadhani mpaka huyu ungengoja kidogo. So unapata tu ukiongelesha, hata ukiweka maybe mtu kwa fridge, umempeleka kwa fridge, labda mtu akue sisemangi anakwama, unapata tu umejiambia guys uingie. Unafanya uko nje, ingia tu kwanza niende nikunywe uji ndarudi. Ingia. Daigewa muruta ta body view kamera, ukamwira brother zako wamekuja leo. Kuna moka. Brother zako wamekuja. Wakakuana. Hii ni sensitive. Wamekuja kukuona. So mwere ne waiga fridge. Fridge koko kuhana atia. Fridge kwena shiria shikoragwo na cabinet ta ito kuria dutaga wira ukoragwo ku by the way to ndina kuria koragwo one of the best hospitals in Langata. Wow, you practice in Langata? One of the best, offering the best medical services in and Langata. Affordable. Do you mind mentioning? I'm giving you free marketing. Do you mind mentioning? Can you get Direshwa. Direshwa can you no problem. No, it is the do get the best hospital offering affordable. Koja maternity. Adoni mako menya. Very good. Mwere ne waiga fridge. Yes. Gogothi ati yako. After fridge, after nuasta of fridge, sasa hizo siku zingine families wanakuja vingi, kuna wenye wakujangi pia between time ya kurehwa mwiri magoka makiugira na you are supposed to come. Yes, kuona we mog. Okay, jiragado the more you see a person, so unaona grief dekorago hotho. So ni wega goka kuona mundu. Kwanza ukiwa imekuuma sana modo closest ni ufati goka kumuona komo visit. The more you visit, the more you get the healing and the acceptance. Inasaidianga na acceptance, oka accept hata hiyo siku ya mazishi. Kuna hizi tribes wenye wanakaa even for 3 months kwa mochari. Na the funny thing about them mokaga every day. Kumwona. Na mimi nasikianga nimefurahi sana. 3 months na maroka daily kwa na mweri. Daily. Onokoroti the same people. Ankoni maoka, sianani sioka. Wakora siku ya mazishi hata wali they go celebrate. Umeenda wako na budget ya 700,000 ya burial. Juu washa accept do mara celebrate the life. Let me ask you. Yes. How is it handling a baby? Mimi jigwa motisha na igemoka moka ni jigwa gaoru. Ni yakwa ekorago normal. Except I have a son. Yes. Na son etago Giovanni Mogai. Kama nikileteo mtoto mwenye ako na age ya mtoto wangu ndio mi ufeel. No age isho ige you know digwaga. Aki inakuanga tu normal, ekurago normal. Ne waikire. Eni. Wina muthuri. Eni. Yongirota muige wega. You got married, eh? You're married. Yes. How is it? Iko sawa kabisa. Iko sawa. Wega
before ndathire cukuru guthomera kothi ino so najua tu hiyo dating ni mwashemania na mundu ni arenda kumenya kiria wekaga how was your day what are you doing in life currently hapo ndo nilipatana na my man so onake hari akwa nakubali lakini leo gemwira drathi shukuru na nenda kusomea mochari science akejoria uko sure utakuwa unanimulika usiku kama spaceman ugemwira mwana kene your choice let me ask yes. ne request yere ko most weird wanaona kuma family members makienda mwiri wao wikirwo shikurawo nyige weird so weird from family requesting about mwiri ucio yes kuna watu watakuja na bead kuna ogiago kana tuge ta nyororo faga wekiatia niweke kwa sanduku sasa hiyo ni time after preparation ha body viewing viewing for burial release tumetaga dispatch mudu no kena faga bead pembe aende nayo sasa no ni ikorago cultural practices so panga anaenda nayo kwa nini panga anasema ati hiyo panga itasaidia akimbishe mtu ambaye alimuua mkatekate ende ajipigilie agene mago kana toshi ati amulike mpaka mwenye alimuua mpaka ampate asimpe amani wengine wataitisha hata maji ni magwetia mai maria wathabia modo ucio wapeleke wapi mai maria wathabia mwili magetia no what you do gemanegira mai sasa sio kitu itakufuata and then you're offering the last respect hata Mungu akiwa uko juu haezi furahi umepeleka maji wapi yo nie demeraga ithe mutirathia na mwiri thie mumuthabie wega muoe mai mau ona indo ta faga beads bini how you work with the family okay family is your gloves how so long as the next of kin how kamera ndo hizo gloves patieni mwekeni shikisha yeye panga anafaa kushikisha mweu si ndio ya kukimbia akimbie ajipiganie who dresses them dressing ni mimi ni wewe si offering the last respect so ni ofatie kama family wame request anyolewe ashukwe abomolewe kinakutumwa juere ni si tunasoma pia hiyo hiyo ni unit salonist wow kwe modo we mosare tha iciura wake ne gutuma asha ocio ni wira wakwa we athomeire ginya gutuma na juere ginya retouch jewelry dreads kweja unapiga cut vizuri Ulisomea hizo zote sasa yes no ni ndathire shukuru atufunzangu ile ka full course unaambia tu mwili inaletwa hapo mageka practical okero nigo mundu afate gukoro okoro family ni a request makeup ogeko ni ndathire school of beauty cosmetology reure ikorago so simple okay judge okamwe judge haikere smart okay jaderu unapiga kakati kazuri ende akishine on her way or his way kweli anashine naenda akiwa handsome mama kile mongikereria kuna wengine hata wanatokanga wanasema mama yangu ajoiji paka makeup asante sana Mungu atakubariki mtu ukiambia Mungu akubariki gai mudo igwa wega gai oi
Riri. Yes. Adu ni maramaka. Ni mundu ni ariokira. Hey, I'm longing for that day. Yeah? No nyede kuona reaction no. Kitu yenye nakuanga watu wanaekananga uoga sana. Watu hakuna mtu mwenye anaweza amka unless maybe mtu ametolewa kwa barabara ameletwa mochari, huo mtu hajapitia ward, hajaangaliwa kama amekufa. Hajashikwa nini pulse kama zinafanya breathing rate. Hapo bado naweza tamani kupata nione reaction. No, hiyo inakuwa tu watu wanaekana uoga. Hakuna mtu first ukishafanywa embalming, imagine nimekukata, nimetafuta hata ni direct vein imetoa damu, alafu uamuke ai. Hiyo siku ndo nitatoroka na sitarudi hii kazi tena. Hapo ndio utaachia. Hapo ndo nitamaliza mwendo. Hare modo akariokira. Mkiona nimeanza kuzungusha mayai na melon ni gai modo rariokira. Mo promote. Taterete rere. Hena ka video turonete online. Modo e mog agithuria. Arika na modo emo ndemo uroku na ndikira njega vile akatideka dore ndeka ta ithatu akagabia kama iso ding modo ariga dore emog yaurukite nigukoragwo na process itagwo rigor mortis. Rigor mortis. Rigor mortis ni stiffness. Alafu ndo niliwaambia kama mtu amekufa akiwa hivi no ikare ona 72 hours bila macho yake kukataa kufungika. Na sisi tujaweka dawa. Ziko tu 72 wengine wanaweza kaa hata 40. Inalingana na mtu. So nigukoragwo na process etagwo rigor mortis. Rigor mortis sasa hapo tumeshaweka dawa. Sana inakuanga after kuweka dawa. So si maso stretch rigor mortis nigo stiffen of the body. Wakoro modo ni very stiff. So after dawa ama hata before weke dawa maybe umeweka mtu kwa fridge. So hiyo process ya rigor mortis inaachilia mwili. Inajiachilia peke. Si mtu anakuwa mstifa akikufa. So rigor mortis ikiisha modo akabia kurelax. Akarelax muscle. Hiyo korao so muscles zikirelax ndio unasikia the poop sound. Unaweza kuwa tu umekaa kwa ofisi koja ofisi yako iko rawa na storage room unakunywa tu chai ukayo dui. Unaweka mkate chini unaenda unafunga mwe sawa. Naweka wega. Umefanya vizuri. Ukaigwa oranywa sai hao. Ukaigwa dui. Ukaigora mora. Mwe sawa niweka wega at least. Umeachilia mizigo yote ilioliwa na inziki. Kama sawa. Hiyo yako mangetia. Unaenda kuangalia. Kuna time mtu tu unasikia tu kuwaona. Kama tuseme maybe umekaa kama whole weekend. As in did you get a passion? Adomuka. Ati how did you become a it is my passion. Tuwe muda akorago passionate kuangalia watu wenye wamekufa. Nani anapenda kuangalia watu wamekufa? Hakuna mtu mwenye anapenda kuangalia watu wamekufa kila siku. Ekorago tu colleague. So that is unataka kuona mtu amekaa, unataka kuona the family smile, unataka kuwa there for the family emotionally. Mimi natoanga hata glove uko na mudu arirete. Kwanza hakuna kifo unipea ile stress kama ya me think watoto wanipeangi stress kama mama. Mother. You can imagine mtoto amekuja hapo, mama amka tuende unipikie mama nani atakuwa ananipigania kai mudo igwa huru. Sasa ni horaga abisha nini gomete haume sana rajirajo kire ni igirira ginyajo kire gai haikuwa ngirahisi. Sasa mimi natoanga hata gloves, you hug the person ukamurab.
ndugimwira everything will be okay adomeraga but the mistake one mistake adomekaga ati I know how it feels. You don't know how it feels to lose a mom. Kama you lose a mom, you don't know how it feels. Yeah, I know. Me have lost a mom, I know. If you kama ujoi poteza mtoto uwezi ambia mtu I know how it feels. You don't know how it feels. Doe and it will be all right. It will be all right. Ati Mungu ati Mungu ndo anachukua watu. Utaambia je mtu Mungu anachukua, utafanya huo mtu achukie Mungu. That is one thing. Kamera everything tulia, just relax. Your mom is peaceful. And she's now an angel. Atakuwa na kuangalia akiwa binguni. Whatever you do atakuwa na kuangalia. Hivyo inasaidia. Timato you are breaking that person. Umsaidi hata idea modo. It is well. Don't tell people. It is well nini? Where? Ati kila kitu itakuwa mzuri. Wapi? Saa ngapi? Ni rotagan na maodo macio. Do you dream? Do you have nightmares? Akimi sinanga. The only thing that disturbs me maybe usiku, nightmares kuota na mtu amekufa ni ngumu. Maybe then a disturbed mind. Maybe kuna mtu nilieka dawa. Kuna saa yenye utaenda kuweka mtu dawa akatai kuingisha dawa. Aje? Umemweka maybe because sana these aged people unaenda kuweka dawa inakataa. Unatafuta hatari ya huko ogathie gigoine inakataa. So vitu kama hizo ndo zio ni disturb usiku. Maybe hata inaweza fanya ni yote hata nikiulizwa mbona anakaa hivi. Ukiwa nyumbani hivi nakumbuka na kuna mzee niliweka dawa akakataa kuingia. Get my husband guy babe. Haki kuna mtu wake ajaingia hapo dawa ananipea stress. Nje. Stories. Yeye anapenda uongo. Kamera tuina postmortem ananiuliza na alikuwa amekufa Saturday si tuenda na yeye alishaanza. Yes. Azi niliona you see what you fear. Kitu yenye unaogopa ni kitu haujui. What you fear you don't know. But once you know something the fear goes away. So anakuja kukukalisha. So yeye nilikuendanga na yeye mara ya kwanza ya pili haya. Akaniambia kumbe si kitu ngumu. Tuenda hata niambie nitakusaidia kumweka kwa sanduku kudress. Ashazoea. Ukimekera nguo ndio maragelia. Unaongelesha tu ukismile. You look so cute, you look so handsome. Today is your big day. Today is your wedding. Unajua inakuwa wedding ya mwisho. Hizo sasa mtu utamvalisha kasuti, wenye hata wajoiva kasuti unawavalisha kasuti ama kagao. Wow. Ukamwira? Ebu ona venye unakaa smart. Ebu ona na ndarona. Ukora sarcastic. No. Ebu, let me ask you. Yes, ni ore wale hero family member. Family member. Mungu ananipenda. Sijapata bado. How do you deal? Where ni ore wa lose? Nyokora ona emotions so get lose. No, kile tuwekaga ni rere. Tuseme for example, ndare hero family member. Huwezi deal na hiyo, huwezi deal na huo mtu. Hiyo unaomba tu ruhusa unaenda nyumbani kana ukamo transfer to another mortuary. It is not easy. Imagine umeletea mtu wenu watu unamkata. Ona a friend. Hata nyinyi sasa hivi nimewajua. We are not coming. No, for example. Don't give our example. What if you to? Atukuji. Wewe. Don't go for example. But I do it. We're not back to the sender. Mnataka muhudumiwe na nani siku za usoni? Siku za usoni. Ndio kadhaisi. Hawana. No. Kana domarega Mariaku. Wanalia. The body is crying. Hiyo inakuanga uongo. What happens ukieka mtu dawa excess? No, izote unajua zinalingananga na cultural practices. No, maybe umeweka mtu dawa excess. Ndio maana sasa hii hapo ndo kotonuli inatokeanga. Maybe mtu anaenda mbali kama Siaya, Homa Bay. Anaenda Malindi, maybe anapanda flight. So hapo sasa ndo unaweka
kujipamba ndio asilika. So hapo ukiona mtu so ukiona mtu maybe ametoa machozi hivi like mnyororo ya machozi. Hiyo ni dawa tulieka excess ndio ina try kutafuta. Hakuna kulia. Mwiti analia aje na like anatafuta justice. Glands zake hazifanyi kazi. Tuliambiwa nini? Kuna kabila wanakataanga. Maneka udhie. Mpaka kuingia kwa morgue. Wanakataa kuingia kwa morgue ni maregaga. Mimi hiyo sasa ndio hata mimi naweza taka kustudy venye you happen. Let me ask you something. Ati maiti sasa kuna wengine wananipigia ati maybe ati tumefika hapa sijui keno mwili imekataa kuenda hao. Ushaipigiwa? Nasikia tu stories na motivations wengine. Ni kama wangu wanakuanga so peaceful. Ameraga enda tu. Kegori rafu. Why do you knock kwa cabin? Mkienda kuangalia mwili. Knocking ekora muligagira mundu murango ti murango. Ni murango wa fridge. Kwa cabinet. Why do you knock? Hiyo ni nyumba yako. Ni kama for example nikuje kama nimeingia kwako bu. Unaambia get ready. Mtu mwenye ameenda chama arudi mbio before nifungue. Guy. Get ready. Mtu hajacheki. Azin wengi. Hajava. Always knock before you open. Ekorogo tu respect. You offering the last respect. Mugonge kwake huko ni kwake. Okay, katea. Knock. Knock mrango. Knock umedha ini. Hivi. Ukamwira? Una knock mara 3. Unasikiza. Alafu sasa unaingia. The third one. Ukamulia? Si unafungua sasa. Rada juge, are you ready? Are you ready? Already ashatulia. Ashajua uko hapo. Mwenye alikuwa ameenda kuuliza neighbor, na wewe watoto wako wamekuja kukuona anarudi kwake. Tunafikiria raha. Yes. Ni kitu gani unique umewaiona either given to a body by a family? Ile uliona. Kuna this tribe sijui ni wacha tu niiseme. Luos know how to appreciate, not to appreciate, wanajua they have a very good send off. Mtu atachukua iPhone 17 na yake kwa sanduku. Yes. Mwingine ana import hadi suti. Azin send off yao inakuanga mzuri. And they take time. And no wonder they take time. They take time ndio they offer their deceased a very good send off. So tunaona vitu even expensive watches, smart iPhone. Kuna mwenye ataweka hii simu na hivyo wanamzika na iPhone, nice bracelets za gold. Tutawasiliana nao wakifika huko. Expense. Kuna familia wanafanyanga tu but what Kenya naweza ambia watu in as much as unaleta expensive things, ucho kuna wengine wanakujanga mucheri hata unahurumia mtu anakuja kaa tarukete mtu hata ana suruali sasa hizo unamletea hadi gold. Agioka atari onake ana kitu no hari hagothie mwathie mwa invest mmenda mka invest so akiwa high you didn't bother. Mimi hiyo kitu by the way it really hurts mimi hata hiyo kitu naifikirianga siku like a whole day karao jigo agao unaimagine venye ulimchukua alikuja na venye wanataka mimi hata nguo zao wengi na watoanga nguo si wamefika naweka nguo zao kando alafu nangojea sasa hiyo siku ya mwisho nazi compare tu kwa roho gaugao. It is not okay. It is not right. Sasa mtu akiwa mgonjwa hata kwa ward haukukuja kuenda kumuona kwa ward but utasikia someone is flying all the way from US kuja mazishi. Huyu mtu hata alikuja kama hata sijui amekatwa na jembe sijui alikuwa nafieka wapi. This person has been jobless. Alafu sasa mnaleta suti. Huyu mtu hata hajaiva suti. It is so bad.
give people their roses and their life. Nikuulize Rahab, mnatumianga madre? Do you use drugs? Are you sober? Hiyo ndo swali inaulizango sana. That is a good question. One thing, shule za mortuary science zililetwa. One thing, ni go to train, to fight with our emotions. One, emotions, to take away fear, na bado discipline. Wadhi shukuru, obvious unafaa kuwa na discipline. Unaweza kuwa unavuta je bangi na discipline? Uwezi. So kuna dawa mnatumia? Hakuna. Unajua the reason as to watu wanaulizanga hivyo, unako kitambo wale watu wa mochari squeeze tuito morticians ado wa mochari, wale wenye walikuwa wanauliza unaweza jijaza wewe? Shika bangi vuta 2 alafu uingishe huyu mtu ndani. Hiyo ni mambo ya kitambo. Nowadays unafanya professionally. Imagine uvute bangi ama like maybe you take alcohol. Maybe tu kwa hizo harakati zako mwili yanguke. Unajua you are not okay. You are not okay. Mwili yanguke. One thing, maybe mwili is slide ianguke. Mtu maybe akwe na blister. Do you know utaelezea family kwenye hiyo blister? Mtu alitoa tulimwacha bila scratch. What happened? So it is good to be nasikia mtu amekufa na alikuwa na chuma kwa mguu, ama kuna coil, family planning, ama ni mama alikuwa na bola kona mtui kwa stomach, ama ni kwa womb. How do you deal with that? Hiyo pia inalingana na tribes. Kuna other tribes, you know, like us Kikuyu, unajua mara mingi hatushindaniliangi sana. But utapata kuna these tribes mwenye atakwambia alikuwa na family planning, akitutole tunataka arudi venye alikuja. Ako na mimba, tutole tu huyo mtoto, tutamzika kando yake ama aende naye. So kuna kwanga na such request. Mtu ako na chuma, unatoa chuma. Uthikereria ni waigua. Nyidikuga huko. Togwa wera ni wera. Tawera ni wera. Kuna watu wanasema wewe ni mnoma na wewe ni brave. Thank you so much. Na online wanasema you're very beautiful. Thank you. Thank you for representing other morticians. Kazi ni kazi. Kuna watu wanakusikiza wako hapa nje. Kuna watu wanakuanga scared damu wanaweza fanya hii job. Tell them 1 or 2 words. One advice enye neza advice they mara mingi I think ni Gen Zs. By the way, like last year we recorded a big number wenye wanataka hii course. Na one thing niliangalia ama nilianalyze, like many people ni wale wenye wanaambiwa na wazazi hii kazi iko na pesa, inabia tagu tawana. So ni unashinyere bia. Hakuna. That is one of the challenges we are facing. One of the challenges we are facing as mortician ni recognition. Watu hawajui kenye tunafanya. Siku moja nishaika hivi chini nikifanya tu mtu makeup, nikajiuliza hii process yote yenye nimepitisha huyu mtu from embalming till siku ya kutoka, watu wanaelewanga what we really do. Imagine Tomo the morticians tumegoma. Tumegoma. Watu wakikufa sasa wajue venye watafanya na mwili yao. Imagine how our country can look venye kunaweza kuwa na harufu everywhere. Get that So no nyede muno tukuro recognized na pia our pay challenges iko the pay is ni kidogo sana, ati azipelekani. Yes, kazi ni mingi but mshahara, the end product so kenye naweza taka kuambia, msiambiwe like kama unataka hii kazi usichukue advice ati iko na pesa. This is a willing thing. I think it is a calling. Me I remember the first ile time yenye nimemaliza form 4, sasa nimesema nataka kukuwa mortician.
Alafu bado I had a lot of cause zenye nilikuwa nafikiria ama nifanye hii ama nifanye. Me I prayed, nikaambia Mungu, mimi nikiamka, God just give me something to do. Imagine niliamkanga na hiyo idea mpaka wa leo. So ni kitu yenye ukisikia you are so willing unaweza fanya. Just take a step. Enda shule. Jua what you can do, ama uanze kama mimi. Uende kwanza uangalie what is done in a mortuary. Can I really, utafanya na upendo. Utafanya na upendo kweli. Then you can go ahead. No one should shatter your dreams. Kuna wengine pia wanaambia na hii kazi tunapatanga a lot of nitasema aje, watu wana change towards you. Unaona? Unapata mtu maybe family members hata wamekosa kuongelesha. Unapatanga hiyo? Maybe friends wanapungua. As in your life changes, by the once you become a mortician life in. I remember one time niliandikanga msichana wa kazi. and you know and you know what happens, ukiwa na contact ya mtu lazima unaweza leteo TikTok people you might know. Mwiretu akiingira TikTok. Sasa mimi ndo nilikuwa nanunuanga sapa, nikitoka job na leta anapika. Edemwe give kitchen gemori ke utarete gima. Akaniambia mimi nimesikia nyama ikionja fani. Naguire stock. Stock. Tumalize in the next 1 minute. Nerembuka kawera wethi. By the way, kazi ni kazi tu. Kuna time, kuna seasons. Kuna seasons. Sijui what happens. Maybe this maybe easy festive seasons. By the way, ukiangalia rate ya festive season, maybe ni Christmas, watu kuna venye hawakuji sana. Inakuwa tu ndio nimeroraga Christmas kazi inakuanga chini. Inapanda. I think chakula pia ikiwa mingi watu pia wanapunguka. I don't know what happens. Na wakati kuna mwezi utapata maybe watu wamekuja wengi, hii mwezi nyingine upate watu wamekuwa kidogo. Wakikuwa wengi mnasemanga aje? Kazi iko sawa. Thank you Rehab. Asante sana. You are an amazing woman. Thank you so much. Tumeambiwa unafaa kwenda kwa Strength of a Woman kule kwa Mwanahamisi Hamadi. Amen. Tulete kwenye mwanamke bomba. Mwanahamisi Hamadi, kwa sasa tuna mwanamke bomba ndani ya studio. Ile tafarira yako ya Tuesday pale kwa mwanamke bomba tuitie Rahab. I'll really appreciate. You're a good woman. TikTok ni Rahab the Mortician. Yes. Facebook I'm not that active. So twende TikTok Rahab the Mortician. Yes. Thank you mama. Thank you so much. Mzae. Nitamsalimia. Ukienda salimia Katoi. Yes. Ukirudi job salimia hao wazito bado. Niwasalimie. Niwaambie nimeenda kuwatetea, kutetea haki zenu. Yes. Thank you Rahab. Thank you so much even for hosting me. Thank you darling. Akimbarikiwe. Asante. Mbarikiwe hadi mshangae. Yes. Na to all my fans wenye wamesikiza, thank you so much. Na nawapenda sana. We love you too. Thank You're you. a good woman. Thank you. Niye keithomo ke udigo thoma ni. Aza. Hey! Ashane darega. Nare unetigane. Wow. Odo matene. Gashudirelia makimero male okotekera. Na todo tulekanire ate de mariganero. Na koya vete que muero, vete cayendo guo. Era seria vete que muero, vete cayendo guo. Galigata muy hoko muero, veo cayendo guo. Bazadha
mugwanja muthikiririe tigetie ndagika 12 peke yake ni wethomera kaundu na angikorwo onawe no wende guka studio utule cia wira waku tuthome otoguo twathoma wira wa mortician ukoragwo hana atia utwandikire SMS 22989 yes no thie Facebook ya Wakarede wa Deithi no thie Facebook ya Simon Kamode yes no thie TikTok Wakarede wa Deithi yes no thie TikTok Simon Kamode koguothe tuikirie wira waku tukutane hapa tutakuja nda mundu nginya thayu mwana muhedi exhauster muhedi exhauster but ni tukumrehe akuaga mo ateiguaga makenunga uke tenikia meta hani saka Fideli Zwanga ngani aroka muthikiriria cia kerere nto kuhero riu bado maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Jorua ya marathoni thĩinĩ wa The Sebastian Sawe gũtugwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 8. Naguo mũingĩ kũheana mawoni megiĩ ndereti ya kũhotomia magavana kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria makĩria itĩna rĩa wathani. IBC kũrio ndĩkanahĩtũkie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ikundi cia nyanake kana goons. Macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wanga nĩ aroka ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank. Bas ena nĩ tho wathoma ũrĩtagwo itĩna-inĩ tũrũ ũngĩthaka narĩo kidogo niĩ ndikwenda kwaria nawe wakanĩte no katararia nawe itĩna-inĩ sawa urothoma uru St. Lucy ikirere Gaza, shukuru wa airetu, shukuru wa secondary, shukuru wa gukoma, shukuru wa kanitha wa gatoreki gukumuthikireria na mundu aje aduke ndugetekire ngetekira Olivia Kefas tigana nani CBE nyodo wa grade 10 nginya grade 12 844 nyodo wa form 3 na form 4 Cambridge curriculum year 7 na kinya year 13 irathi njega kwina laboratories irio ni njega gukoma ni kwega na no maririe na thimu namba 0706151660 St. Lucy Kirere Gaza Secondary School partner with us in unlocking her full potential. Very good. Iko best hiyo. Iko sawa. Unake ni muturi wa moiro tugata ya ngai. Ako hapa. Mitambo ine. Na karibu sana my brother, how are you? Good to see you. Good to see you too. Thagio ru ndi mwagari na kauru ni ndoka. Na ni ndiragatha ngai muno na ngamugoca ni mawiko make kunginyia mwico wa mweri wa ena na kutumandikia mweri wena tondu riu ngai uyu mwega ni mutugi na ni muiguathana ni ari hinya na ni mwihokeku na ni wa magegania. Amen. Na ngakimugatha muno maundu-ini mari mothe. Amen. Na ndikiri ona maundu ndikirutite kuma riria gukire ni tondu na ndaigua tunde marie ni aria kirigoro gitihotanaga kirigoro gitihotanaga riu ni gukenda kumaria mathayo 18 muhari wa 6 dedicated kuri Wakarede manyitania na Kamonde mathayo 18 muhari wa 6 no ria ukahingithia kamwega twana tutu tunjitikitie ni agireirwo ni kuharokio higarire inene ria githeigingo ahorokerio haria hari kwiria-ini no uri ukai no twahingisa he video muire ni raturendi
Riu na ndarĩrio nĩ andũ mũno nĩ njũrĩtio mawoni. Those are my words. Niĩ ndokĩra kũ? Atĩ we ona nĩ ũgũthengaga ũgoka na ũkũmbĩra andũ mone kĩrĩma. Kamonde nĩ anyitire itemi. Nĩwe na Kamonde na muoi wa mbica mbũgua. Ũcio ti Mũthoni. Ũcio mwarĩ wa ithe witũ rĩu niĩ ndoiga njũke njuge tondũ rĩrĩa ndĩ mũtungatĩri atĩrĩ ũkahĩtithia kamwega tũtũ. Ũcio nĩ ihiga rĩa gĩthĩi agekĩrwo ngingo ahorokere kuo. Nake Wakarĩndĩ nĩ ahũthĩra maumbire make kũhĩtithia kamwega tũtũ tondũ nĩ tũhĩtithĩtie tũingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Andũ wendete kĩrĩma. Nĩ andũ maroiga atĩ ona nginya Kamonde ateng'era mbere mone kĩrĩma. Marauga rũgitore. Karibu Ndungata. Othikeria, see you tomorrow and thank you. Gacuthĩrĩria mangĩ merũ marĩa ũkũnjĩkĩra na tondũ tũrĩkanĩire atĩ ndĩmariganĩrwo ndakũhoya wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ maruo marĩa niĩ ndanona nginya ngagakona kana ikumo cia tene kũrĩa ndanahotana ngatũra o nginyagia ngagakona ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ. Batarĩte mũno wamwĩrĩte irio cia ciana itinangagererio ngui agũthaithirie agĩkwĩra nĩitigagĩrio rũitĩki warora wĩtĩkio wake ngatũra o nginyagia ngagakuona ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ. Mũtumia Mũsidoni wao batarĩte mũno wamwĩrĩte irio cia ciana itinangagererio ngui agũthaithirie agĩkwĩra nĩitigagĩrio rũitĩki warora wĩtĩkio wake ũkĩmũhoneria mwana ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ ona niĩ harĩ ũndũ ndĩreka na nĩkũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩguo ndĩgĩre na Mwathani na gwĩtĩkagia kiugo gĩaku njeheretie nganja rĩu ũrĩa ugĩte nĩguo gũtirĩ ũngĩ gũkararia ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe mega na moru Jesũ ngwĩhoke werũ. Maũndũ marĩa wĩranĩire ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ ngwĩhokagia
wĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu wĩhoke werũ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ wĩtĩkagie naguo gathingata mwĩhoko mwerũ wĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu wĩhoke werũ. Nĩ twakinya huko kwa Inoro muciĩ nĩ wotugino tana karibu sana na nigetha twamũkĩre mohoro ma Inoro mĩaraho mathaa mũgwanja na Fidelis Wang'ang'a akĩrĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wena na tũkĩrongoreria mweri wetano mwega njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho uramenyithio nĩ Inoro FM tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Njorua ya marathon thĩinĩ wa thĩ Sebastian Sawe gũtugwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 8 mũingĩ kũheana maoni megiĩ ndereti ya kũhotomia magavana kũhũranagĩra iturwa cia ũtongoria wona marĩkĩtie na rĩa wathani na IEBC kũrio ndĩkanahĩtũkia ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ikundi cia nyanake.